nyuma na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumeui nonga yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Igongona Jehova muonia ndurume Ifurahimu agikena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi uthamaki-ini wa iguru Jerusalemu njeru.
mĩrũthi akĩmĩota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo.
na wewe Baba. Hatuwezi bila wewe nabii, hatuwezi bila wewe Mesia. Twasema twataka kutembea na wewe, twataka Baba, twasema twataka kutembea na wewe katika hii safari. Hii safari ni gumu, lakini tukiamini wewe Baba tunaenda na tunafika Baba. Twasema ni asante, ni hakuna mwingine kama wewe Bwana, in the mighty name of Jesus. Tunatamani kutembea na wewe Bwana, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, you have walked with us, my God. The 11 months, oh Lord. The 11 months, oh Lord. You have walked with us, my God. You have been faithful, my God. In the mighty name of Jesus. Your care and protection, my God, has been upon us, oh Lord. Your divine cover, my God, has been with us, oh Lord, for 11 months, my God. In the mighty name of Jesus, we are here to say thank you, my Father. We are here to glorify your name. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, your grace has been sufficient, my Lord, for 11 months, oh Lord. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have not left us, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, peke yetu hatungeweza Bwana. In the mighty name of Jesus, even the month of December, my God, in the mighty name of Jesus, it is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus, we are speaking to December. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak life in the month of December. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we commit the month of December into your hands, my God. In the mighty name of Jesus, asking for your presence, my God, asking for your provision, my God. In the mighty name of Jesus, asking for your protection, my God. In the mighty name of Jesus, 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 tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunaombea ibada ya tarehe 5 December, our monthly prayers, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunaalika uwepo wako Bwana on 5th of December, my God. In the mighty name of Jesus, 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 may you give us strength, my God. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana, tukisema hakuna Mungu mwingine Bwana, tukisema majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 tunanena damu ya Yesu Kristo, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, in our lives, we speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, in our families, my God, we speak the blood of Jesus. In your church, my God, in the mighty name of Jesus, we speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To our Bishop John Gedire, we speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To our Pastor Lucy, my God, we speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To all the pastors in this altar, we speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. To all the members, my God, we speak the blood of Jesus. This day, my God, the month of December, my God, we speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. We worship you, my Father. We worship you, God. In the mighty name of Jesus. Kuja utawala mawazo yetu. In the mighty name of Jesus. We worship you. We magnify your name, Lord. Tunaomba uwepo wako utembee na sisi Bwana. Tunakualika katika ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. The blood of Jesus that delivers. That is what we speak today. The blood of Jesus that delivers. That is what we speak today. The blood of Jesus that dear Lord heals. That is what we speak today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We exalt your name, Lord. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. Egotire naiyo getawe otire o getawe otire naiyo getawe otire naiyo getawe
nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia
akĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Jesũ nĩakũrire kĩhonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesũ oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesũ oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ Lord, that is our prayer this day, my God. In the mighty name of Jesus, come and change the destiny of somebody. In the mighty name of Jesus, we call you our hope, my God. In the mighty name of Jesus, we call you our rock, my God, our rock of salvation, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunapoendelea kumwabudu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we call you Ebenezer, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, come and change the destiny of somebody today. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, those who don't have hope, my God, may you give them hope today. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, those who will come here to seek you, my God, may you visit them, my Father, and leave a mark, my God. May you do something new to them. In the mighty name of Jesus, where there is no way, my God, we put our trust in you, my Father, that you are going to make a way, my God. In the mighty name of Jesus, where there is darkness, my God, dear Lord, there is going to be light. In your presence, my God, there is going to be light. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, where there is no life, my God, in our workplaces, my God, in our families, my God, we speak your life, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak your life, my God. In this service, my God, in this day, my God, in the mighty name of Jesus, we call you the beginning, my God. We call you the beginning, my Father. We call you Alpha, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, come and do something new, my God. This is the day that you have made. In the mighty name of Jesus, ni siku ambayo hatujawahi ona Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in your presence, my God, there is fullness of joy. In the mighty name of Jesus, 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 those who are in pain, my God, may you give them peace, my Father. Even our viewers, my God, those who feel that they have come to the end, dear Lord, we speak life to them. In the mighty name of Jesus, through the blood of Jesus,
We speak life, my God, in the mighty name of Jesus. All the dry bones, my God, we speak life to them in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God, for all the people who will stand here, my God, to glorify your name, to exalt your name. We speak a blessing to them in the mighty name of Jesus. May you cleanse them, my God. Purify them, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, even for those who are here, my God. They are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus. May you visit them this minute and leave a mark, my God. In the mighty name of Jesus. Those who are on the way, my Father, they are blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema hakuna Mungu kama wewe. Heavenly Father, we say thank you. We call you the beginning, my Father. We call you the end, my God. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. Tunaomba uwepo wako Bwana. Utembee na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. Kuja utawale mawazo yetu Bwana. We worship you, my God. Have your way, my God. We exalt your name. We magnify your name. Dear Lord, even as we prepare to hear your word, we say thank you. You have prepared, dear Lord, the one with the word. Your word is seed. That is what you have reminded us, dear Lord, in the book of Luke, chapter 8, my Father. We pray that, dear Lord, you will give us a noble heart. You will give us a good heart, my Father, so that we can listen to your word. We can retain it, my God. And, dear Lord, we are going to produce fruits according to your will. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's give our Lord a clap. Even as we welcome the one with the word, just appreciate God with a good clap. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, even as we prepare to hear the word of God. Amen, amen, amen. Praise God. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa majina yangu ni Karo, nimeokoka. Yesu ni Bwana, and it's an honor to be here and a privilege. I don't take it for granted. So let us read from the book of Philemon. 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 Philemon na Kikuyu. Philemona. Philemona. Ifukurea Philemona. Ukifika hapo useme amen. Praise God. In the book of Philemon, hapa tunaona it's one of the epistle of Paul, and just a little bit of background. Philemon, Paul aliandika akiwa kama he was imprisoned in Rome, and it is one of the letters that are written to a personal friend for a personal cause. Hizi zingine, the other epistles, they were written to be read mbele ya watu ama addressed to a nation. But Philemon was a letter addressed to a friend who was Philemon, a friend to Paul, concerning a personal matter. Are we together? So, acha tuanzie. It is just one chapter. So verse 1. Paul, a prisoner of Christ Jesus, and Timothy, our brother, to Philemon, our beloved friend and fellow laborer, to the beloved Apphia and Archippus, our fellow soldier, and to the church in your house.
Grace to you and peace from God our Father, the Lord Jesus Christ. Praise Jesus. As I said, that this is a personal letter to a personal friend. So it happened that while Paul was still in prison, he met up with a brother by the name of Onesimus. Onesimus was a slave. Alikuwa slave ya Philemon. So like the person who had, what would I say, the person mwenye alikuwa amemwajiri kazi ni Philemon. Onesimus ari gobo ya Philemoni. Turi hamwe. So wakapatana na Paul while he was still in prison. And Onesimus alipelekwa prison because alikuwa ameiba from Philemon. Na akia kenyito agitwarwo magisemania nao na Paulo jera. So this letter Paul was writing addressing Philemon concerning Onesimus. Tumeshikana hapo. So here tunaona in the very first 3 verses that kwa Philemon kulikuwaga na altar he had elected. They used to meet there. There used to be a church there. Like in verse 2, to the beloved Apphia and Archippus our fellow soldier, and to the church in your house, grace to you and peace from God our Father and Lord Jesus Christ. So this is what I want to put across. As we can see in verse 2, there used to be a church in the house of Philemon. And ukisoma kidogo, some people say that Apphia is a name of a woman. Now, uyu Apphia, maybe it is said, maybe she was the wife of Philemon, and the Archippus was the son of Philemon. So, unaona walikuwa na an altar. They had raised up an altar in their houses. They had elected a church. They used to meet together in his house. Are we together? So this is what I want to put across to every one of us, that we need to have altars in our place of worship, our place of worship at our home. We need to have fellowship. Before ufike kanisa, before ukuje ujazwe, wewe kwako, what have you elected? What have you put in your children? Because most of us, we wouldn't be here because of what maybe our parents, our mom, when we were still young, tulikuwa tunafunzwa kwenda kanisa. In fact, we were forced. Ulikuwa unaamshwa asubuhi, unaambiwa kila faster uende ujitayarishe uende kanisa. Ni kuone Sunday school isianze ukiwa kwa nyumba. Na hiyo ilikuwa vita. But we see with the trend that is happening nowadays, the young people have been lost. Na nasema hivyo na kegire kogoro todo, most of you are parents. And most of you have young children. You have youth among you. Wako happy? Wako happy? This is a youth service. Wako happy? Nasikianga niko na raha na joy dona our brother Kahora. Changi watoto wake akikuja asubuhi. And that is how sisi tulilelewa na mamangu. Tulikuwa tunavutwa like you were forced to be in church. So when you see this is a youth service, na unaona like ni kama ni tadwere tu makoragwo ku, but we have so many parents with so many youth, but they are not here. How can you come to church and leave your kids at home? Unawaachia nani na niguo guthukite? If you don't raise up an altar at your home, and it starts with you personally,
inaanzanga na wewe. Agikoro uhonokio waku ni igiuga atia ni ile ni ya Sunday pekee. Your children sees that. Ukikuja hapo useme praise Jesus, de muhonoku. Mtoto wako akiwa huko anaangalia wokovu anasema woi imkani hiyo wokovu staki, because of what we are at home. Raise up an altar just like Noah did. Noah sazenye alikuwa when he was called by Jesus, akianza aliambiwa utengeneze Sabina yako na ya familia yako. Years before even he had kids, he knew he had an agenda of salvation way before he even got married. Pia wewe, if you're the one of the people who got married, who maybe alianza wokovu akiwa youth, ulikuwa unajua you want to be like Joshua, atenie na nyumba yako, you know, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Iko wapi nyumba yako kanisa? That is the question I want to ask parents. Tafadhali tuleteeni youth. We need you. We need for this country to be saved, for the next generation to have Jesus. We need them in church. They are needed. And you need to be right with Jesus, because if you can't tell them to come to church and you yourself ukiwa nyumbani umweta maretwa and you call them names like I don't know whether it's the right thing to say when I'm up here, but mjinga wewe no oyo watokirie u naona. So nasikia roho yangu ikiwa na hiyo nini, the cry for the young people. The problem we are having, that is where you see the younger generation being lost, especially in Ephesians chapter 6, where tunaambiango ati children obey your parents. This is the only commandment with a promise. But the third one, the third verse inasemanga, but you parent mwirorei mutikae gwakania ngoro cia ciana cianyu. And that is usually mostly forgotten. It is usually mostly forgotten. Tunakumbukanga tu munafaa yani kids should obey, but most of the time parents are the ones, they do something yenye inafanya hao watoto wafanye nini, they be rebellious. Unaona? So it is up to us to ask Jesus to come in us, to come and ateithie ciari nigetha mundu akihota kuga Jesu agocwo nginya gwake. Twe hamwe nginya ciana ciaku. Uhonokio uyu ti waku tu, ni waku na nyumba yaku, ni waku na ciana ciaku. Na that is the only thing ungirahira kindu kiria ungirahira muno ni gukorwo ni ugatwara ciana ciaku ni mugathie hamwe uhonokio-ini. Nwanyita. But if you're here na wa nama watiga ciana nyumba, ndui kuria wa matiga, ndui uria mareka. And I can tell you for sure, those young people from age 10 gothie na iguru, they know things that you think they don't know. They know a lot. So if you don't anchor them in Jesus Christ, if you don't teach them according to the ways of Christ, watafunzwa uko nje, watafunzwa vitu zingine uko nje. So please, I am begging you, na mwito da muthaitha ta ciari tu woima rehei ciana cianyu. Kugikorwo ni ukinyite, there is something that is called, there is a weapon that the Satan is using. The weapon is tonua twaciari. Ni murahuthirwo muno na maybe you'd never know, but ni murahuthirwo muno tondu ngoma ndangihota ku attack mwana waku utahingurite murango. Kwi ciugo ungimwariria ngoma cikorwo ciriera-ini, icio nicio cirahe Satani hinya
wa gukinyira mwana waku. So as I would want us to even pray, twere Ngai ohere kungikorwo kwina kiugo wanatamuka regarding your kid, regarding your children, please repent. Siagithie hinya riera-ini. No nawe, any youth who is out there, any young person who is out there, tafadhali nawasihi na nawaomba, there is no way you're going to be successful in life if you don't obey your parents. And the other thing, if you don't know Jesus Christ, you are not going to be successful in any way. So it is up to you to repent before your parent, and for your parents also to even repent and pray nigetha irathimo simukinyire. Twe hamwe. So let us continue. Verse 4. That is the first thing I wanted to across. Verse 4. I thank my God, making mention of you always in my prayers, hearing of your love and faith which you have towards the Lord Jesus and towards all the saints, that the sharing of your faith may become effective by the knowledge of every good thing which is in you in Christ Jesus. For we have great joy and consolation in your love, because the heart of the saints have been refreshed by you, brother. So what do we see? I told you that this is an epistle that he wrote while he was in prison. And Paul is making mention that he is always mentioning them in his prayers. Always mentioning them in his prayers. Hearing of your love and faith which you have towards the Lord. So it's such a joy. Ati anasikia amefurahishwa na vile wame grow kiroho, vile wanaendelea utugataine, that the sharing of your faith may become effective by the knowledge of every good thing which is in you in Christ Jesus. For we have great joy and consolation in your love, because the heart of the saints have been refreshed by you, brother. This is what I would want to see. That Paul had all the rights. He had all the right to be bitter. Tondu ari muohe. But even in his prison cell, he prayed to God concerning Philemon, concerning the church in the house of Philemon. Another point, when you have been bundled nauru, especially ni mwana wako, riraigwa ngoro yaku igiakanu, ndukana hiuhe kumuruma, ndukana hiuhe kwaria uru. In fact, that is the time you should be in prayer. That is the time he is close to the broken hearted. Pray for them. Do not be a weapon kuninukia rorere roro. Ndugakorwo we umwe uri uratumirwo ni ngoma kuninukia rorere. Twe hamwe kanitha. Amen. So as I was saying, Paul was in prison, but he made mention dare na urugoro, dare na ruo, are na gikeno regarding environment area thini wayo yari yakumukwithia ngoro. Kugo ungiheterio ni mundu nigetha ndukana kuwe undu ucio ngoro-ini, muhoyagire nigetha ngoro yaku igwe ikenete. Hoyaga daily, not once. Muhoyage ngairirikana na ukuhingia wathani, tondu wirago pray for your enemies. That is what Jesus said. You should pray for your enemies. Kugo gikana igwa ngoro yaku ni yakinya handu no igwa no aremwo ni mundu, muhoere. Wikoraga Ngai agoteithagia from within, anakusaidia, you let go of whatever is happening. So the verse I would want us to major on is from verse 17. Verse 17 inasema, if then you count me as a partner, receive him as you would me. But if he has wronged you or owes you anything, put that on my account. Praise Jesus.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunaona, as I was saying, Onesimus was a slave to Philemon, na alikuwa amekosea Philemon, akapelekwa jera. Toi hamwe atwarwo magĩcemania na Paulo kũu. Kũu rĩ, Paulo akĩmũhunjĩria, ngoro ya mũndũ ũcio ikĩgarũrũka. Rĩu marũa maya Paulo amatũmagĩra Philemon nĩgetha arĩrĩrie Onesimus. Toi hamwe, nĩgetha Onesimus ahote kũmũtũma athiĩ bado kũrĩ Philemon amũkĩrwo. Toi hamwe, amũkĩrwo nĩye. So haha Paulo aramwĩra atĩrĩrĩ, if then you count me as a partner, receive him as you would me. But if he has wronged you or owes you anything, put that on my account. Ati ũngĩremwo nĩ kũmuohera, angĩkorwo mbia icio bado no ũraigua ngoro yaku yakanĩtwo, icio ciĩkĩre, niĩ nĩ niĩ ngarĩha. No amũkĩra Onesimus as a friend, ũmuohere marĩa mothe ane agwĩkire na ũrĩa wothe anagwĩka. Twĩ hamwe? So this I would want to say that this is the great imputation, Toria, the substitution story that Jesus did. That when he was on the cross, Gaya monire, Gaya mukuithirie mehia maku na makwa. Koguo rĩrĩa Jesu arĩ on the cross, God used to look at him, anakuona wewe na mimi. Nake Jesu anake Ngai rĩrĩa arakũrora we, ona Kristo thĩinĩ waku. This is the imputation, the substitution. Naona anakubebea makosa na mimi nabeba kiria righteousness ya Christ. So if that is what Jesus did for us, what then is hard? Ni nini ngumu? Tiga okuherari niki kĩngĩ ũrabatara. Nĩwakuĩirwo mehia, nĩwoheirwo mehia, atĩ Ngai akũroraga akona Kristo. Na rĩrĩa Kristo arĩ mũtharabainĩ, Ngai amũrorire agĩkuona we nani. Koguo nĩ akuire mehia na mahĩtia maku na makwa. Nĩgetha rĩrĩa watua gũthiĩ kũhoya, Ngai akũrora akona Kristo, because of the sacrifice that he made on the cross. So, my beloved friends and parents, thou muthaitha tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kuwai ngoro ya Kristo, kuwai ũhonokio wa Kristo. Reke Kristo asagarare thĩinĩ wanyu. Reke the joy, the righteousness, the holiness of Christ be in you. Raise up an altar in your family. Stand up for kids. Stand up for the youth in this church, especially this church. Please, namsihi. Pray for them. Raise up your kids according to the ways of Christ. Atemano ratodu tutiate tanie kwangu. Tiga ni haria ndamenya mama hota gukorwo akĩnjĩndorera. Me I know kuria ndutĩtwo nĩ Ngai nĩ kũraihu. But if ti ũrĩa ndabundithirio ndĩ mũnini, ingĩrĩ wakũra, ndigĩrĩ haha. So if you see me today, it is because of what my mom did. It is because of the prayers she has prayed for me. It is because of what she taught us. Toria nini ginya ndĩ haha. So if you don't bring up your kids according to God's way, rĩrĩa mathiĩ na kũu macemania na ngome ta mũndũ rĩ, mekũmenya kũrĩra atĩa Christ, mekũmenya rĩũrĩrwo atĩa nĩ Jesu. Because you guys are being used as weapons. Ta itharaita rĩrĩa inene ngome narĩo nĩ aciari tũnua, nĩ gũtũmĩrwo kwaria ũru igũrũ rĩa ciana. Na tondũ mĩario ĩyo ĩrĩ rĩera-inĩ, you need to cancel it. You need to cancel it with the blood of Jesus. Nigetha rũrĩrĩ rũrũgame. Nigetha rũrĩrĩ rũtige kũragwo ũguo rũroragwo. We were told here na bishop, ciana nyingĩ nĩ muonete ona inyuĩ ũrĩa moragĩtwo. Nĩ muonete most of the burials we are attending are for young people.
tumahingũrĩire kũ? Kwaga gũkorwo tumahingũrĩire kuma mĩciĩ-inĩ, kwaga gũkorwo tumarekereirie ngoma kuma our altars at home. Let us stand up as parents. Let us raise up an altar. Let us be a ruirigo. Nuona todo just twĩkwĩragwo mũciari nĩwe Ngai wa kerĩ. And if you are the second God, doesn't that mean that you have even the right to curse? You can. So stop being weapons that Satan is using against your children. Kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ wanaria, please. No hoe tu Pastor Lucy. Urogame tu. Tuthaithanĩrĩre the young people. Tuhoere aciari mahere na ciana nini here. Nigetha rũrĩrĩ rũrũgame thĩinĩ wa Ngai. Na Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen, amen. Rekei twĩtĩkie Ngai na tũhoe. Ngai, nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ. We ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Mwathani. Kanya kau ndaheo ka yuthi kĩgongona kĩama nĩ hinya waku. Jehova Ngai ndũroraga ithithi mũthĩnjĩri mwega. Ũgĩũka kũhingia wĩra waku Mwathani. Ndagũtĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakũgoca mũno mũthĩnjĩri mũnene. Ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Tondũ mũgambo waku ũrekagio kũrĩ ũkwenda Mwathani. Jehova Ngai nowe ũratũmire nginya tũnua-inĩ twa ngenge tume rũgoco Mwathani. Nĩ ndakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩa mũno mũthamaki wa riri. Jehova Ngai kanya kau ndaheo mũthĩnjĩri mũnene. Karwetĩkĩrwo nĩwe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Jehova Ngai ũroigua tha nĩ ũndũ wa ciana citũ. Mũthamaki mũnene andũ aku moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Jehova nawe ũkaiga kwaga ũmenyo nĩ gũtũmaga wage gwĩtwo Ngai witũ. Nĩ twahera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahera twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma. Ciana citũ cianathira mũthĩnjĩri mwega. Nĩ mĩario twaririe itherũ-inĩ Mwathani. Nĩ twahera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ciana citũ cianaingĩra mogwati-inĩ. Nĩ rwario twaririe mũthĩnjĩri mwega. Tũtekũmenya mũthĩnjĩri mwega. Nĩ twahera twĩ ngwatanĩro Mwathani. Twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Twakũhoya tondũ wahoyo nĩ ũiguaga. Twagwĩta tondũ wetwo nĩ wĩtĩkaga. Mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi na mũigua tha. Rĩngĩ tugaga nĩ koragwo ciana citũ irogetwo. Na tikoragwo irogetwo nĩ ithuĩ tũcirogete na mĩario. Nĩ twahera mũthĩnjĩri mwega. Nĩ twahera kĩgongona kĩa ma. Ithe witũ watha we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Gũgĩkinya mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ rwario ndungata ĩno yaku ya mũndũ anja yanaria. Ndũkagereria ciana ciayo ruo-inĩ. Aworo igua na ũrohingia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũroetĩkĩra makaya na mathaithana. Tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ndagũthaitha mũthamaki wa thayũ. Mangĩ twanahoya tũkona ta tũtaraiguo. Kumbe nĩ rũrĩmĩ mũthamaki wa thayũ. Twaririe mũgarũ na wendi waku. Nĩ twahera mũthamaki wa thayũ. Na warĩa Ngai wa ngai ciothe marĩ na ciana nini baba. Jehova matikinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩrĩ Ngai. Ndagũthaitha we ũthaithagwo ũgathaithĩka. Ũreke andũ aciari aya nini Mwathani merute na ihinda rĩrĩ baba. Nĩgetha rũciaro rwao rũtikaingĩre ruo-inĩ. Nĩgetha rũciaro rwao rũtikaingĩre mwaki-inĩ. Nĩgetha rũciaro rwao rũtikaingĩre ũgwati-inĩ. Kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ. Tũkũrĩragĩra nĩ njohi iria cingĩraga gwitũ. Jehova Ngai na tũtiramenya nĩ ithuĩ twatũmire. Shaitani rĩera-inĩ akĩoheria mĩario ĩno. Nĩ twagũthaitha Ngai na twaingĩra ũrebi-inĩ.
twagera ciana citũ, twagera athuri arĩa mahikĩtie airĩtu aitũ, twagera airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ athuri aitũ, tũtikũmatiga rĩu-inĩ, nĩ twakarario rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũcarendete mehia marĩa twĩkĩte twĩ mbere-inĩ yaku, twarutorora ciana citũ, twarutorora athuri aitũ, ũrebi-inĩ no rĩu-inĩ, nĩ igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa yaririo, na Ngai twetĩkia wĩtha, Ngai twetĩkia wĩ hinya, Ngai twetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti, mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, ciana citũ kũrĩa itũrĩte mĩtaro, nĩ twakanja mĩtaro ĩyo, na nĩ twamoya na igũrũ, twamarehe kĩgongona-inĩ, twameta ariũ na arĩ a ithe witũ, twamakenera twĩ mbere-inĩ yaku, twamahĩmbĩria no hĩmbĩrio wa matu-inĩ, twaiga nĩ tũmamũkĩrĩte wega, Ngai waigua na wahingia mũthĩnjĩri, nĩ twagũcokeria ngatho kũrĩ arĩa morĩire ndawa-inĩ mũthamaki wa thamaki, angĩ makaga gwĩka maũndũ ma ndũire baba, magacoka ihuma-inĩ na ũndũire-inĩ wa ũgĩkũyũ, kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ithuĩ Ngai wa ngai ciothe nĩwe twathĩkagĩra, ithuĩ nĩwe twĩriragĩria na nĩwe twendaga, ũhoro-inĩ baba witũ wa arĩa marahũraga ngomi, twarutorora ciana citũ kũu, nĩ twamagĩra Ngai, nĩ twatigithũkania ciana citũ na hoi wa ngomi, twamarutorora kũu, twagwĩta kĩgongona, twamahĩmbĩria wega, twaiga nĩ harĩ na ariũ a ithe witũ, morutani marĩa mahĩtithĩtio namo, Ngai nĩ twahera baba, nĩ toro witũ tũkinyĩtie haha, ta kĩgongona gĩa Theophilus, wothe Ngai wa ngai ciothe, ciana ciao mũthamaki mwega, morĩire hoi-inĩ wa kwarahũra ngomi, morĩire ogo-inĩ na ũragũri, morĩire ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, twagwĩta tondũ nĩ ũiguaga, twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga, twagwĩta tondũ wĩ Ngai, marutorore marehe nyũmba yaku, mamenye we nĩwe gatũrũme ka ũthingu, karĩa gathĩnjagwo ithaa na ndagĩka, maũndũ magacenjia mũthĩnjĩri mwega, tuokerera mbũri ciothe cia magongona, iria ithagathagĩtwo na iraharĩrĩrio, gũtonyio mĩciĩ-inĩ yao Ngai, twarũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ta ndungata ciaku mũrĩithi mũnene, twaiga ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa ũthĩnji wa mbũri, twaiga ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa warahũri wa ngomi, twaiga ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa ũgonoragũri, twaiga ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, twaiga ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia, twaiga ithuĩ tũtioĩ gũthiĩ gũtuĩria, tũĩ Ngai we nĩwe wĩna kĩrĩra kĩa andũ aku mũthĩnjĩri mwega, twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki, namo marĩa maingĩrĩte na karwere, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarutorora, tondũ nĩwe mũtheru na nĩwe wĩ hinya, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, tumũra kanua gaku, arĩria bamĩrĩ yaku kĩrathimo, arĩria nake arĩa mahikĩtanĩtie gwaku kĩrathimo, arĩria airĩtu arĩa mahikĩte gwaku kĩrathimo, arĩria rũciaro rwaku kĩrathimo, aria kĩrathimo kũrĩ itũũra, aria kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ yaku, aria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Ngai, aria kĩrathimo kũrĩ ndungata cia Ngai, aria kĩrathimo kũrĩ maũndũ mothe. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wega mũthĩnjĩri mũnene, atĩ wathanĩte tũrathimanage, ndwathanĩte tũrumane baba, nĩ twahera kũrĩa twanarumana, kũrĩa twanaria irumi mũthamaki mwega, hura mahĩtia macio mũthĩnjĩri, ũmũthĩ ũyũ Ngai wa ngai ciothe, nĩ mweri 31 twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri, mweri wa 11 ũgĩthira baba, twaria kĩrathimo baba, twaria kĩrathimo mũthĩnjĩri, twaria kĩrathimo kĩgongona, nawe wĩtĩkĩre kũrathima na tondũ wĩ Ngai, twaria kĩrathimo kũrĩ thũ citũ, arĩa matwenjagĩra marima mariku, tũgwe Ngai wakwa makene, arĩa matwendagĩra maũndũ moru, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaria kĩrathimo mũthamaki mwega, nĩgetha Ngai wa
mĩario mĩũru rĩera-inĩ. Athuri aya nĩ arathime, atumia nĩ arathime, anake nĩ arathime, anake nĩ arathime na airĩtu, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu nĩ arathime kĩgongona kĩama. Mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi na mũigua-tha kĩgongona gĩa thayũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Bishop John Gĩthire kũrĩa na Teretha rũrĩmĩ Mwathani nĩ gũtindĩkĩrĩrio baba akaria kĩrumi mũthamaki mwega kũrĩ andũ aku Ngai wakwa. Ndagũthaitha Mwathani wakwa mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Angĩkorwo ndarĩaria mũthĩnjĩri mwega twamwambararia na kũrĩ we baba nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa rekagĩrĩria ithana ndagĩka mũthĩnjĩri mwega, twagũtĩĩa na twakwambararia, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai wa ngai ciothe, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku baba, nĩ gĩgũteithagia we igũrũ ũgakena baba. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwĩtaga na ũgetĩka. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani na athuri na atumia baba nĩ tondũ wa yuthi ya kanitha Mwathani. Anake nĩ njamba, anake nĩ ũhoti, airĩtu nĩ ikeno, magũkenagia mũthĩnjĩri mwega arĩa manarutũrũrwo gũkũ nĩ mĩĩrĩ. Ngai wa ngai ciothe ndwĩtigaga ũtarĩ na mũira, tondũ nĩ kũrĩ na ciana ingĩ baba iria ũthiaga ũkĩreraga ithana ndagĩka. Twarĩria yuthi ya kĩgongona gĩkĩ wega waku mũthamaki mwega, twaria yuthi ĩciarũrũke baba, tweta anake kĩgongona-inĩ, tweta airĩtu kĩgongona-inĩ, tweta teenagers kĩgongona-inĩ, ona ciana nyinyi twaciĩta kĩgongona-inĩ. Twarĩria ayuthi aitũ kĩgongona-inĩ, twaria twaiga nĩ marĩhikanagia mena ũthingu waku, matigũtaũo nĩ shaitani, matigũtaũo nĩ mĩĩrĩ, matigũikĩrĩrio nĩ ũgonoragũri. Twatua ngogonoragũri wothe ũrĩa ũnyitaga yuthi rĩrĩa me mĩaka-inĩ ya kũiganĩrĩria. Ngai wa ngai ciothe magatigana na Ngai wao, magathiĩ gũtungatĩra ngai ya thĩ. Ũndũ ũcio nĩ twaregana naguo. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twakwĩra wĩ mũtheru Ngai, twakwĩra wĩ mwĩhokeku Ngai. Rũrĩrĩ-inĩ rwa anake wĩna matigari Mwathani, marehe nĩ tũmamũkĩrĩte. Rũrĩrĩ-inĩ rwa airĩtu wĩna matigari Mwathani, marehe nĩ tũmamũkĩrĩte. Rũrĩrĩ-inĩ rwa ciana nyinyi cirehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ tũkũmahĩmbĩria wega, nĩ tũkũmanyita wega. Ciana citũ mũthĩnjĩri mwega, twaciarĩria thayũ na gĩkeno, twaciarĩria itugwo nĩ igũrũ, twaciarĩria itugwo nĩ ũrata ũrĩa ũtumĩte na ithuĩ kĩgongona-inĩ. Na twetĩkia Ngai atĩ nĩ waigua, twetĩkia nĩ waigua, twetĩkia nĩ waigua, twetĩkia nĩ waigua. Twaria muoyo wa gũtũũra igũrũ wa ciana citũ. Ciana nĩ igũtũũra muoyo, anake nĩ megũtũũra muoyo, airĩtu nĩ megũtũũra muoyo. Matuĩkĩte ta igondu cia gũthĩnjwo, mathĩnjagwo ithana ndagĩka, matimenyaga magĩka ũru kana wega. Nĩ twakwambararia Mwathani tondũ nĩ twetĩkia nĩ waigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũrathime anake aitũ na airĩtu aitũ kĩgongona-inĩ. Anake aitũ na airĩtu aitũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ ona inyuĩ mwĩ mĩtaro-inĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake.
Faro mutire githithi giake na atume mugiage na thayo ona aria matari na mawira Jehova romurathima na mumenyagirire Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova romutire githithi giake na atume mugiage na thayo ona aria magite atumia na athuri Jehova romurathima na mumenyagirire Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova romutire githithi giake na atume mugiage na thayo. Karibuni sana wanayuthi wetu katika Theophilus Church. Kaya murathime. Hallelujah. Bwana asifiwe. Simama na usalimie mtu mmoja tunapoendelea na worship kidogo na maombi. We are still in the hour of prayer na tunasema ni asanti for that service. Hallelujah. Thank you. We just tell God thank you. Today is the last day of November and for sure God has been faithful to us. Bwana asifiwe. We have counted 11 months. Tunasema ni asanti, si kwa nguvu zetu lakini ni Mungu ametuwezesha. In the mighty name of Jesus. Tukipatiwa beat tu kidogo, even as we praise the Lord a little bit in the presence of the Lord, tukisema Mungu ni mwaminifu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way my God. Tukiendelea na praise tu kidogo. Unapiga tu makofi. Iria Hagai aingatirwo mwa Iburahemu Ismaeli magikinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩtaria maĩ. Iria Hagai aingatirwo mwa Iburahemu Ismaeli magikinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa na gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa na gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Gĩtano rĩa thwari genyotagĩra maĩ ma kũnyua, ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Rĩrĩa ndĩgũkũthi ndagũthaitha Mwathani wakwa, ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ. Gĩtano rĩa thwari genyotagĩra maĩ ma kũnyua, ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Rĩrĩa ndĩgũkũthi ndagũthaitha Mwathani wakwa, ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa na gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa na gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ
na gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ theru. Rũcinĩ tũtarĩ twaruona kana tũkarũtinda, no Ngai nĩaringwo nĩ tha atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Kĩoguo tũgagĩcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra na gũtũkinyia nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩrĩtwo twamũrage mũthenya wa Thabatũ na nĩ twamũrĩte. Mwathani agocwo. Kĩoguo Ngai nĩanjĩkĩte wega na akamenyerera na gwata ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ wana youth no matũ-challenge kidogo, matũtara twĩ ta aciari ũhoro wa gũikarania na ciana citũ. Mwathani agocwo. Na kwaragĩria ciana citũ kĩrathimo ndagĩka na ithaa. Mwathani agocwo. Twaragĩrie ciana citũ kĩrathimo nĩgetha itũre ciĩ njĩra-inĩ na twerwo twake kĩgongona thĩinĩ wa mũciĩ witũ nĩgetha gĩtwaragĩrĩrie, nĩgetha hĩndĩ yothe tũkũingĩrwo nĩ roho ũcio mũũru, twakora tũthondekete kĩgongona kĩega mũciĩ witũ, tũtirĩkoragwo tũkĩarĩria ciana citũ ũũru. Mwathani agocwo. Na kũhetũkĩra kiugo kĩu nĩ kĩandwara thĩinĩ wa Isaia 60 tũthome nĩgetha tũingĩre ũhoro wa mathaithana. Mwathani agocwo. Na ngĩrĩkia nĩ gũkaribisha Mrs. Matheri nake atũtongorie atwĩre, tondũ twĩragwo nĩ kwenyũranĩra, kĩoguo o mũndũ akenyũranĩra karĩa enako. Mwathani agocwo. Na Ngai wa muoyo. Isaia ni 60 page 875 kwanjĩrĩria hau mũhari wa 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ ma hinya matigacoka kũiguo bũrũri waku ona kana mĩhaka-inĩ ya bũrũri waku kũgĩe na kĩndũ gũkĩru ihoru kana kũnũhwo, no rĩrĩ thingo ciaku ũgacitua ũhonokio na hingĩro ciaku ũcitue rũgoco. Mwathani agocwo. Ndĩrenda twĩtĩrie cover ya ũhonokio na ngĩti-inĩ citũ cikoragwo nĩ kũgoca o Ngai witũ. Mwathani agocwo. Twĩtĩrie rũirigo mahinda maya ma thigũkũ rwa ũhonokio atĩ nĩ thingo nacio ngĩti-inĩ no rũgoco. Mwathani agocwo. Tũgĩtĩria ciana citũ ũhonokio nacio ngĩti-inĩ ciao ciriaragia o rũgoco. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩtĩria ciana ciaku ũhonokio ona ikiumagara cirĩthiaga o ikĩinaga rwĩmbo rwa ũgoci. Mwathani agocwo. Ĩkauga atĩrĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere, riũa-rĩ tirio rĩrĩ kwaragĩra mũthenya ona kana mweri ũgũtheragĩre ũtukũ, no rĩrĩ Jehova nĩwe ũgũtũũra agũtheragĩra tene na tene, onake Ngai waku atuĩke wa gũtũma ũgĩe riri. Mwathani agocwo. Atĩ tweĩtĩria rũirigo rwa ũhonokio na ngĩti-inĩ gũikarage rũgoco, atĩ ti mweri kana nduma irĩtũtongoragia, no Ngai we mwene hinya nĩwe ũrĩtũtongoragia. Mwathani agocwo. Twetĩria mĩciĩ itũ rũirigo rwa ũhonokio na ngĩti-inĩ nĩ rũgoco, atĩ Ngai witũ nĩwe ũrĩtuĩkaga wa gũtũtongoria. Mwathani agocwo. Twĩtĩrie kĩgongona gitũ cover na gĩo ngĩti-inĩ no rũgoco, nake Ngai atuĩkage wa gũtũtongoria mahinda-inĩ mothe. Mwathani agocwo. Twĩtĩrie cover mahinda maya ma thigũkũ tondũ mĩtino nĩ mĩingĩ, nake Ngai atuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mwathani agocwo. Tondũ twerwo ti riũa kana nduma igũtũtongoria, no nĩ Ngai witũ gwĩka atĩa ũgũtũtongoria. Twĩtĩrie ciana citũ cover ya rũirigo rwa ũhonokio, ciũke nyũmba-inĩ ya Ngai
cirahage mawiko ma Ngai na kugoca Ngai. Mwathani agocwo. Nake Ngai witũ atuĩke wa kũmatongoria. Mwathani agocwo. Twĩtĩrie mĩciĩ itũ kava. Mwathani agocwo. Tondũ mogwati no maingĩ, twĩtĩrie kava ya rũirigo. Mwathani agocwo. Na tugocage Ngai mahinda mothe, tugage atĩ Ngai nĩ atũthamakeire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩra tũrũgame na igũrũ, wĩtĩrie kava mahinda maya, nĩgetha o wokira ũkiumagara na ũkĩhũndũka ũgacokagĩria Ngai ngatho, tondũ kanua gaku gagwĩkĩrwo rũgoci. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩwe wĩtĩirie kava. Twerwo ha atĩ na no rĩrĩ thingo ciaku ũgacitua ũhonokio, na hingĩro ciaku ũcitue rũgoco. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara kwĩna mogwati maingĩ maratũkorerera, no rĩrĩa ũkumagara na ũkahũndũka nyũmba, rĩu nĩruo rũgoco rũrĩa ũrĩgocaga Ngai ũkamwĩra nĩ thengio Ngai, tondũ nĩwagitĩra na rũirigo rwa ũhonokio, ndaumagara na ndacoka. Mwathani agocwo. Nĩ ũgitĩrĩte ciana ciakwa itingĩrĩire maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno, ũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na rĩrĩ twerwo atĩ Ngai witũ no rĩtuĩkaga wa gũtũtongoria. Mwathani agocwo. Tũtirĩtongoragio nĩ riũa kana nduma, no Ngai witũ hamwe na ithuĩ gũtũtongoria. Mwathani agocwo. Tũheo worship nĩgetha twĩtĩrie rũirigo rĩera rĩrĩa tũrarĩ nao. Kwĩna mĩtino mĩingĩ ya barabara mahinda maya ma thigũkũ, no rĩrĩ twĩtĩrie rũirigo, tumagare tũthiĩ thigũkũ na tũhũndũke, tũke twĩre Ngai nĩ thengio. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ, atuĩke wa gũtũtongoria na atuĩke wa gũtũrĩithia. Mwathani agocwo. Kĩguo twĩtĩrie rũirigo mahinda maya ma thigũkũ na mahinda maya ma kũrĩkĩrĩria mwaka. Ngai akorwe hamwe na ithuĩ. Your worship. Ihoke Mwathani ũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahootwo. Ihoke Mwathani ũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona thĩna tiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahootwo. Thikĩrĩria ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. mũndũ witũ tiga kuoyanĩria, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, ũrĩa metereirio no mwaki-inĩ. Umenye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Wĩ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake tagwo amathĩna, nyamoririe magerio ma thĩno, nĩtũratũũra gwa Ithe witũ.
mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo imwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna twara imbere ya Ngai mundu eitirie ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru mundu eitirie kaba kumana gwa ithe witu ni tondu mahinda-inĩ mogwati mundu eitirie kaba nigetha akiumagara na akihunduka agacokeria Ngai witu ngatho mundu ere Ngai amutongorie mahinda-inĩ ma mogwati munene mundu ere arie na Ngai wake na ni agũtuĩka wa kũmũigua Ngai kĩgongona kĩa mũci wa matu ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ we nĩwe ũtũhete kaba ya ũtukũ mũgima baba witũ wa igũrũ nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ o tũgĩcokia ngatho na tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ nĩ ũraranĩtie na ithuĩ ũtukũ wa nduma baba ũgatwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ tũgacokia ngatho mwathani tũtionete ũru o wothe baba Ngai tũtionete mĩrimũ ya mĩmitũkũ ĩgĩtũkĩrĩra Ngai no nĩ twagũcokeria ngatho baba nĩ tondũ we nĩwe ũtũhete rũirigo rwa ũhonokio baba nĩkĩo twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga ũrogocwo na ũrotũgĩra baba nĩ tondũ nĩ ũtũtongoretie ũtukũ mũgima mwathani nĩkĩo tũrauga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ nĩ tũragĩcokia ngatho baba nĩ tondũ ona kĩgongona gitũ baba no ũkĩgitĩrĩte mwathani nĩ ũkĩhete rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru baba nĩkĩo tũrehete nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũgũcokerie ngatho baba nĩ tondũ tũngĩkoire gwĩkũhinge mwathani rĩ tũngĩage gũcokeria ngatho twĩa baba no nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gitũ baba nĩ ũkĩrũĩrĩire baba witũ wa igũrũ nĩ ũkĩhete kaba mwathani Jehova matu-inĩ nĩ thengio baba witũ wa igũrũ Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ ũmahete rũirigo baba mationete ũru makiumagara na makĩhũndũka baba nĩ ũmarekeirie mũraika mwathani Jehova matu-inĩ magĩthiĩ na ithũkũma-inĩ baba nao maririkanaga baba nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ tũgĩgũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba nĩ thengio nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithia witũ mwega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mwaka wa kĩrathimo ona rĩrĩa tũingĩrĩte mwaka wa kanitha baba ona twĩrĩgĩire kũingĩra mwaka ũyũ wa 2026 mwathani nĩ tũracokia ngatho baba nĩ tondũ tiga ũtũhete rũirigo rwa ũhonokio baba rĩ ũgatuĩka wa gũtũrũĩrĩra baba rĩ no korwo tũtingĩrara magĩko maku mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũrauga nĩ thengio baba kuma Januari nginya mweri tũraingĩra Novemba baba Ngai nĩ tũracokia ngatho baba witũ wa igũrũ nĩ tũrauga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ nĩ tũhetũkĩire mogwati maingĩ baba no ndũrĩ wareka matũnine baba nĩkĩo tũrauga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ tukauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario mwathani nĩ tũrakũhe mwathani tũkĩingĩra mweri wa Dithemba baba witũ wa igũrũ twetia rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru twetia rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru twetia thakame ya gatũrũme ka ũthingu ĩtuĩke ya gũtũgitĩra baba witũ wa igũrũ ĩtuĩke ya kũgitĩra mũciĩ wakwa baba ĩtuĩke ya kũgitĩra ciana ciakwa baba ĩtuĩke ya kũgitĩra arata akwa ĩtuĩke kũgitĩra tũtanĩtio nao baba ĩtuĩke kũgitĩra na tũtungataga nao baba mweri wa Dithemba baba witũ wa igũrũ mogwati no maingĩ baba witũ wa igũrũ no nĩ thengio tondũ watwĩra atĩrĩrĩ tũtirĩ tongoragio nĩ riũa kana mweri baba no we nĩwe gũtũthiĩ mbere mwathani we nĩwe gũtũthiĩ thutha baba we nĩwe gũtũthiĩ mwena na mwena baba nĩgetha ũngĩona ũru o wothe mwathani rĩ ũtuĩke wa gũtũhitha baba witũ wa igũrũ na ithuĩ no tũgũcokia ngatho baba Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ũgĩgitĩre nginya mawĩra maitũ baba witũ wa igũrũ ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega baba ũthiĩ na mbere gũtũrathima baba reke thingo irio gũtwĩkĩrĩra mwathani ikorwo no cio ũhonokio baba Ngai na ithuĩ no tũrĩũka gũcokeria ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire baba nĩ tondũ no waringia ciana cia Isiraeli Ngai mwathani rĩ ciaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ciathire igĩkũinagĩra baba ona ithuĩ no tũgũkũinĩra baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte manene baba witũ wa igũrũ tũgakiuga nĩ thengio kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie baba witũ wa igũrũ thiĩ na mbere gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku thiĩ na mbere gũtũhitha kĩruru-inĩ gĩaku baba
baba thiĩ na mbere gũtũhitha njegeke-inĩ yaku baba Ngai nĩgetha ũngĩona ũruo wothe baba ũgatuĩka wa gũtũhonokagia baba na ithuĩ ndũkanareke tũkanariganĩrwo baba gũkũinĩra rwĩmbo rwerũ Mwathani kuga we nĩ ũtũhotanĩire kuga we nĩ ũtũrũĩrĩire baba kuga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ tondũ tiga nĩwe baba rĩ tũngĩkĩrĩkwo Mũrungu mwega Ngai ona rũirigo rũrĩa ũtũhete rwa ũhonokio baba rĩ tũkahota kũrũgama nyũmba-inĩ yaku baba rĩ tũragĩcokia ngatho mũtũũra muoyo tũkauga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ tũngĩonyonete athuri baba rĩ magĩũka kuga nĩ thengio baba rĩ ngumo nogoci baba ituĩke cia gũcokerera Mwathani gĩtũtongorie baba witũ wa igũrũ gĩtũhe kaba mũtũũra muoyo maũru no maingĩ baba twakũhoya ũhonokio waku twetie ũhonokio waku baba Ngai na ithuĩ no tũrĩgocaga kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani thengio baba witũ wa igũrũ Ngai thengio kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ona mahinda ma ciana ihingĩte thukuru Mwathani no tũragũcokeria ngatho baba nĩ tondũ no ũramahe rũirigo Mwathani na magĩkinya Januari baba witũ wa igũrũ no tũgatumũra kanua baba no tũgacokia ngatho baba tuge nĩ thengio nĩ ũmagitĩrĩte baba tuge nĩ thengio nĩ ũmarũĩrĩire baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie baba rĩ tiga nĩ kaba yaku Mwathani rĩ no korwo nĩ tũngĩmeretio na tũgathira Mwathani no kiugo gĩaku kĩratũrire atĩrĩrĩ ona tũngĩtuĩkania mĩkuru na nduma rĩ ĩhana ta ya gĩkuũ baba rĩ ũrĩkoragwo tũrigicĩirie na ũhonokio waku ũrĩkoragwo tũtigithũkanĩtie na maũru mothe baba nĩkĩo twakwaya Mwathani ũtũhe kaba ũtũhe rũirigo rwaku Mwathani mahinda maya Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tũrathime baba Ngai na no tũrĩcokia ngatho tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai twakiuga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo akwĩrĩrĩra hatarĩ itherũ Mrs. Matheri Ĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai wende mũno tondũ aria nĩ kũigua ĩrĩ nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo akwĩrĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo atĩirwo rĩrĩa ĩthire kĩohoro wamo gũtengũragie gũtuĩke agĩthima kĩenjenĩro nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo akwĩrĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo etĩirwo rĩrĩa nĩ turĩtie ndu gĩthaitha Ngai wende mũno tondũ aria nĩ kũigua nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo akwĩrĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo etĩirwo rĩrĩa wetirwo Mwathani agocwo. Amen. Tũikare thĩ. Ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa nĩanjĩkĩte wega nĩnyonete wega no tugi na wĩhokeku wake kinya haha ndũgamĩte haha na nĩ ũndũ ũcio ngamũtĩĩa na ngamũgoca nĩ tondũ we nĩ Ngai nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa mahoya marĩa tũhoyaga gwata macio twahoya thaa ici gwata marĩa ũrahoete hwaĩ no hoire rũcinĩ na kiumia kiu gĩothe gĩathira na mweri ũcio ũkoretwo thirĩte o gwata mwaka ũyũ kinya haha ũkinyĩte na ngwenda tũthiĩ harĩ thimo 30 Proverbs chapter 30 verses 7 through to 9. Teigua maratathi tamakira na tutanathoma tondu inyuothe ni muinamite ningwenda twicirie
nĩ maũndũ marĩkũ tũhoyagĩra, nĩ priority nĩkĩ ũtũgagĩria harĩ ihoya-inĩ rĩaku. Pastor Lucy nĩ akorwo ahoera youth na hoya na ruo runene. Koguo thĩinĩ wa meciria ma Pastor Lucy rũcinĩ rũrũ mararia youth ngoro-inĩ yake, mathaithana-inĩ make, atũgĩrĩtie youth muthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha akinye hau nĩ harĩ maũndũ marĩa acũthĩrĩirie ma youth, akona harĩa habatie gũthondekwo, akona harĩa habatie gũthio na mbere, akona harĩa youth rĩngĩ rathiĩ kahora kana ĩrahiũha mũno, na nĩ ũndũ ũcio akona we ta pastor wa youth na wa kanitha yothe no age kũhota. Ona wega nĩ anengere Ngai mũrigo ũcio, na nĩgetha Ngai akorwo eka wa kuoerera na ateithĩrĩrie harĩa Lucy egũkinyia. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, we ũkoretwo ũkĩhoera kĩ? Kana ona ira, kana ona mweri ũyũ, kana ona mwaka ũyũ. Amwe aitũ nĩ njũĩ nĩ marahoera makorwo na mĩciĩ. Mwaka hihi ũtanathira makorwo na mĩciĩ, na to mĩciĩ rũgamĩte thĩinĩ wa tĩri kwao, mĩgũnda-inĩ yao. Kũrĩ nake ũrahoya nĩ anjĩrĩirie gwaka, na nĩ arahoya Ngai kahinda gatanathiĩ hanene akorwo wa kũrĩkia mwaka ũcio. Nĩ kũrĩ angĩ nao marahoya financial breakthrough, mbeca ihinda rĩrĩ. Nĩkĩ thigũkũ nĩ gũcio ici ciana na mũciĩ, na thigũkũ ikiuga nĩ ithire, ciana nĩ iracoka thukuru, mwarimũ nĩ etereire fees na nginya last term ndĩrĩkĩtie kũrĩhĩka. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ndarĩ ũndũ ũngĩ arona mbere yake, kĩhĩnga kĩrĩa kĩnene mũno nĩ mbeca one arĩhe bills na arĩhe gwata thukuru. Kũrĩ ũngĩ nake gũtirĩ na thayũ thĩinĩ wa family yake, na nĩ ararigwo nĩ atĩ atareka na nĩ atĩ agĩrĩire gwĩka nĩgetha kũgĩe thayũ na kũgĩe gĩkeno ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ eriragĩria. Na no kũrĩ angĩ mangĩkorwo thaa ici mũndũ arahoya agĩe na gakuo ga thigũkũ, tondũ Dithemba ĩrĩa ĩngĩ ndagũrire kana ndakoretwo agũrĩte mwaka ũyũ. Na no kũrĩ ũrerirĩria atĩ mwaka ũyũ ũtanathira na mahinda matanathiĩ akorwo agũrĩte gakari ta Pastor Wainaina. Na nĩ harĩa ũtanyĩte Ngai akorwo agĩgũcokeria. Ona rĩngĩ nĩ tũmwathaga atĩ ũkwenda ũkorwo kĩhingĩrio ihoya rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, na arega kũgũcokia ũkona nĩ ta gũgũthũra kana nĩ ta kĩ aragũkirĩra. No mahinda mangĩ Ngai nĩ atũcokagĩria mahoya macio maitũ, na mũririkane tũtirĩ tũrathoma Proverbs 30. Ngai nĩ atũcokagĩria mahoya maitũ na atũcokeria, agakora rĩngĩ twĩ hatĩka-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ, twĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno tũreka, mangĩ matarĩ na bata na mangĩ mena bata, na ũkaga kũigua anja ĩyo. Ona rĩngĩ nĩ agũcokagĩria, no tondũ ũkũ expectaga ũrĩa ũroigaga, Ngai akona kĩndũ kĩu ndekwamba gũkũne rĩu, ũkaga kwenda anja ĩyo. Koguo ũkenderea o gũthiĩ na mbere na kũhoya, no ihoya rĩaku nĩ rĩacokirio na Ngai agĩkũhe ũndũ ũngĩ na ndwamenyire nĩ waheo. Njĩtĩkĩrie ihũthĩre Pastor Wainaina tondũ mbere yakwa na twĩ ndũgũ. Nĩakoretwo akĩthaitha Ngai amũhe ngari na agatwĩraga nĩ ngari ya ũtungata. Pastor Wainaina na angĩ aitũ aingĩ kũhota gũkorwo nĩ umire gwaku wekĩra fare mũhuko atĩ mũtigũtangana na conductor, wacoka wagĩa na magũrũ mekũhota gũkũguthagutha na magũkinyie kanitha-inĩ, ĩyo nĩ ngari. Ongorwo wetereire ya kũruruma, ĩyo noyo ũtarĩ ũrona ya gũthi gwĩkĩra betũrũ, no Ngai nĩ akũhete ngari na we ndũrĩ ũrona ngari ĩyo, nĩ tondũ magũrũ maku maga gũtura wahota kũmathukathuka woka, ĩyo nĩ ngari ĩna betũrũ. Kũrĩ ũngĩ nake ũrahoya ũrahoya ngari ĩyo agakorwo ndarĩ handũ haramũtura, gĩthũri ndaranyua ndawa, ĩyo no ngari, tondũ ũkĩrire rũcinĩ ndũnameria Panadol, ndũneka warĩa breakfast kana ũrĩire irio kana ũrĩire cai kana ndũnarĩa kĩndũ, nĩ ũhotire gũkinya kanitha-inĩ na ngari ĩyo yaku ĩtagwo magũrũ. Mwathani agocwo.
kuri nake mundu ungi ungikorwo ni arahoya muciĩ wake, na ithuothe ni twendaga gukorwo twi gwitu, na ni wega gukorwo wi gwaku, no riri gukorwo ati nduri na thiri kuri landlord ati haha nginya tukinyite na mweri urathira umuthi already ni murikanitie na landlord, na ngorwo mutirikanitie ugikinya thiku 3-2 ni uwi haria mbeca cia landlord ikuma, ucio ni muciĩ. Kirio tonete ni rori ya mahiga ikigwa gwaku igaita mahiga iganjiriria mahiga macio, no muciĩ wi naguo we ni we utari urera Ngai thengio ni gukorwo we na muciĩ na ni akuheaga rent, gukorwo we na neighbors ega ati uhinguragira mahoya ma rucini thaa 11 na matinegenaga, ati ukoragwo kiika ugithiire TV ni yaku murata wa Ngai TV ginya thaa 6 cio tuko mwina bishop na andu acio matiugaga ni uratutera toro, iyo ni ucio ni muciĩ tondu we na thayo kuikaraga. Hindi iria Ngai ona nima mundu uyu ndimuhete kiu arahoya na njira tofauti na iria arahoya, akona nduracokia ngatho ni akiraga kana akadire tondu ni arona ona akuhe ngari yo ya beturu uramuhoya, ringi ukumikurumania na haha, ringi urithio kigurukagiria ndurukungu, ringi ona ndukararirika ni gutinda ukigambia chui ginya twi kanitha-ini no urekira aram na gutire mundu ungiia ngari haha nja, no uramikira chui aram. Ngai akona uyu ni egwithunikira andu muno, reke nyambe kumuhe ndige kumuhe no ya kururuma nyambe ndimuhe ugima wa mwiri. Niki giatumire Pastor Wainaina hindi iria riga gutwira ati he handu imaga utungata na agiuka utuku. Pastor Wainaina ni muiganu na ni mukinyu wa gukorwo oime gwake atari na ngari, na hwaini ahure honi pipi nyina Nyambura hingure na ngari ingire, no Ngai ni amikite sure ati Pastor Wainaina utungata-ini ucio oimaga hindi wa tugweteire rita riari ria keri hindi yo amikire sure aingira ngari na kora andu manyuaga drunkards arefi. Ngai enda kuonia Pastor Wainaina atia ati mathaa macio akoragwo etoro, mathaa macio akoragwo egwake ahorerete akiona mahoya ma hwaini, mathaa macio akoragwo agithoma kiugo kia Ngai utuku. Ni kuri andu angi na kuria matatu-ini marabatara kuhunjirio, na ndironana nake ndimurie kana hindi yo ni ahotire kugweta kiugo kia Ngai kana gwathire atia, tondu it was an opportunity mirebio Ngai akurehera akuonia ati andu to aya tukoragwo tuikarite hake kanitha-ini ungihunjiria ginya ona na kuria nja ni marabatara mahunjio na marabatara muno gukira ithuĩ twi haha, tondu ithuĩ ni twirire tuo kana Ngai atuthukathuka na twakinya kuria nja ni kuo kuru muno. Last week haha harari mwanake oraririre na kirigi muno ginya ciamani arokira kumwira towe, tondu mwanake ucio arari na ruo rwa njohi ni uria anyuite, no ni igua ni ahumurwo ni Ngai na ni amuhonokia. Kuria nja ni turabatarania muno, kuria nja kwina wira muingi muno. Njokera ciugo cia bishop ati tutige gutinda haha tukirwira gukorwo haha hakuhi, haha hatire na wira muritu, wira wi kuria nja. Ngai ni endaga kuonia Pastor Wainaina ati ungi ati we agithi kuneo kanitha tondu ni akunengerwo kanitha na ni aneirwo egucemania ginya na mirebi, koguo we ongorwo ndanyuaga amenya rihunjagiria ginya andu manyuaga, ginya andu aguruki, ginya andu atangi expect. Ti andu aya horeri tuikarite haha tugatimika tugaikara thi, ni agukora angi matangihota gutimika. Na ni tuthie thiini wa Thimo 30. Maya ni mahoya mahoirwo ni muthuri wetagwo Aguli, na tungienda kumumenya ni tukumukora thiini wa verse 1 etagwo Agul thiini wa Proverbs na Aguli thiini wa Gikuyu. Na Aguri ni ahoire Ngai maundu meri na akiuga atiriri, ndakuhoya maundu maya meri, nduga kirege kuhe itana kinya gukua. No waigua cio ena long term, titore ithuĩ twendaga mweri umwe
ngorwo ndimuhingirie wiki imwe ngorwo ndimuhingirie miaka 5 ngorwo na mucie miaka 3 ngorwo na mutumia miaka 2 ngorwo na ciana uyu ni erire Ngai ati nie ndira expect mwathani ohingirie itana kinya gukua ndoe riria agakua no ni era mwathani angietekereka kuri we atuike wa kumuhingiria maundu ndamwirire maingi amwirire mere tu akimwira atiriri thegia uhoro uria utariguo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno ninge ndukanarehe ukia kana utonga heaga irio orwega ruria rubatairie verse 9 ndigakihone muno ngukane njuria atiri Jehova akireu kana ngire Ngai kana ngiare kuni guthina kana ngiare ngiye menererie ritwa ria Ngai wakwa Aguri muthuri ucio gwetwa Aguri thini wa Proverbs yo tuona ahoire maundu macio meri ati Ngai amuthengerie rurimi ruorogo ningugite uguo maundu mere amuthengerie rurimi rwa maheni na wara. Last week Ngai ni aheire opportunity ya gukorwo ngigweta ndiwe ni kiundu ucio koretwo kihinyiriria muno wara na maheni na Ngai undeithie ndikai gukorwo ndigitagati-ini kiu wara na maheni. Agicoka akihoya Ngai amuhe rwiga irio cia kumuigana muthenya ucio na agicoka akihe Ngai itumi igire cia gutuma ati Ngai amuhe kiu arahoya na kiu arenda guthengerio wara na maheni na huni nene akimwira atia tondu hihi ndahota wahe nyingi hune muno ngunyururie na kana hihi thene muno Ngai kana menererie ritwa riaku. Muthenya wa muthi tuhonetio tondu ni tuhonie ni tuhonie no tuhonetio ti irio tuhonetio ni mehia mihiriga mingi o tugietha utonga no tonga uria turenda ni utonga wa uhihinyi utonga wa thakame utonga wa woici utonga wa kuhenania utonga wa kwigiririra ati o woneke ho no tuhonetio ni mehia ma uhinga hypocrisy no tuhonetio ni mwitio uhinga na njira iriku ati wewe mutumia tanie muthuri wakwa ndangi gutuka kumenya narua tondu kuma o haria twanjaniriirie nduraga ndimuhithiire na wara no hinga muingi muno o ati onaga mutumia no na haha thutha ndi mutumia tofauti ringi ngigeria gucariria andu aitu ringi ngigeria gucariria ciana ciakwa ringi ngigeria kwikirira nigetha hihi ngikorwo na mbeca ona kumukira hypocrisy mwitio ati guku kanitha-ini na kuria kungi ndingiararika ni nguthi ukoroku ndire hindi ingeiganira mundu wa Ngai nduri hindi uiganagira Ngai akuhe no urenda kingi Ngai agwikire no urenda gutura ihenya-ini ni ukoroku ugitengerania na andu. Aguri akihoya Ngai amuthengerie wara na maheni na amuhe cia kumuigana nigetha ndakae kuruma Ngai ona kana amunyarare. Agicoka akira Ngai atiriri ndaguthaitha maundu maya ugitikira kana ingitikika kuri we Ngai witikire kuhingiria itana kinya gukua. Ngirikiriria igwende kuhuthira muhano wa fegi
ithuothe nĩ tũĩ bengi kwĩ mabengi maingĩ na ndikumagweta tondũ tigũkĩ promotion ndĩrakĩmekĩra mabengi tofauti ona ithuĩ tũikarĩte haha nĩ tũrĩ ma accounts kũndũ gũtiganĩte kũrĩ wĩ kũu kũrĩ wĩ kũu kũrĩ wĩ kũrĩa kũngĩ kũndũ kũu ndũngĩthiĩ wĩte wakuo ũtahingũrĩte account nĩma no mũhaka ũhingũre account kana ũkũhingũra ya savings kana ũkũhingũra ya current kana ũkũhingũra kĩ bengi cigagwo mbia na ndũngĩthi kũruta mbia bengi ũtaigĩte ũthiaga kũgĩra ciaku bengi nĩ kũigagwo certificates to mbia kũrĩ mũndũ wa kũiga mbia kũrĩ mũndũ wa kũiga certificates kana degree ciwonaga tũgĩthoma tũkagĩa kũrĩ mũndũ wĩiguaga nyũmba ndĩrĩ save akamĩtwara thĩinĩ wa bengi akaigĩrwo kũrĩ mũndũ wĩgayaga akahũrega indo na ndekwenda wa Morini amenye nĩ magũrire kĩna Nyahururu akoya taitũ ĩyo agathia akamĩiga bengi akamĩhitha bengi na nĩ kũigwo wega bengi nĩ kũigagwo mĩgathĩ mindira mahiga nĩ kũigagwo indo nyingĩ bengi koguo wona mũndũ akĩingĩra bengi ndaingĩraga o gũthi kũgĩra mbia wahota gwĩciria no mbia na moikara thĩ tũtĩ-inĩ tũu mũndũ akoragwo anyitĩte karatathi gake no ndũĩ akinya harĩa kaunta-inĩ egũthiĩ obici ĩrĩkũ akoragwo atwarĩtwo nĩ ũndũ tofauti na ũrĩa we ũgũtwarire kũrĩ ũrathi kũria thahabu yakwa ĩha nyongerere ĩngĩ degree yakwa rĩu nĩ ndĩrekire masters na ndamũreheire ĩno rĩu ndĩrenda kuongerera ĩno ĩngĩ nĩ ndĩrongereire broti ĩngĩ ndĩrenda kũrehe wiru ĩno nĩ ndĩrenda kũruta maratathi makwa mothe gũkũ ndware kũndũ kũngĩ ithuothe o toguo tũikarĩte haha tũkire na mabata matiganĩte tũkire na mahoya matiganĩte kũrĩ ũkire kũhoya ũũ kũrĩ ũkire kũhoya ũyũ ũngĩ kũrĩ ũkire ahete Ngai akamwĩra mwaka ũyũ tanathira kũrĩ ũkire kwĩra Ngai itanakua kũrĩ ũkire kwĩra Ngai gũtanatuka kũrĩ ũkire kwĩra Ngai thaici kũrĩ ona ũrera Ngai thukuru itanahingũrwo koguo ithuothe mũndũ wothe wĩingĩrire harĩa tũhana mũndũ wĩingĩrire bengi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩake gũkũ gĩtiganĩte na nĩ kuongerera tũkire kuongerera na angĩ nĩ kũruta tũrehire mabatara kũrĩ mũndũ ũkinyaga harĩa mũgambo mũrango-inĩ ona tu mũrango wa kĩgongona thĩna wake na maithori make magakinyĩra hau ndabataraga Pastor Lucy ndabataraga athuri a kanitha ndabataraga chairman ndabataraga bishop abataraga tu akinya hau Ngai akamũtungatĩra hau kũrĩ ũngĩ nake ũbataraga Pastor Lucy ati atari aronana na Pastor Lucy thĩna wake ũrĩa ng'ong'o ndari arawaũra no the minute mari hoya na maria na Pastor Lucy na mashare thĩna wake ona ndũkũbatara gũkinya hau ũgathira agakua kĩrĩa oĩ aigithĩtie kũndũ gũkũ kũrĩ ũngĩ nake ohana arĩa twĩragwo nĩ Pastor Lucy kanitha ĩgĩthira makoragwo matengerete tondũ bata wao na maũndũ mao na mabatara mao na mahoya mao marĩthirĩra kwĩ bishop kũrĩ ũngĩ ũbataraga o gũthathaia we mwenyewe na kwĩhoera we mwenyewe maũndũ macio magathira ndĩrenda kuga atĩ wona mũndũ aikarĩte gũkũ mũhe gĩtĩo no mwende tondũ thĩna ũrĩa mũrehire we ndũngĩũmenya o toguo tũgĩthiĩ bengi tũthiaga na mathĩna tofauti na mabata tofauti mũndũ ũcio akĩingĩra mũndũ ũcio agĩtiga njĩra ĩno yothe agatiga kũrĩa guothe kũrahũrwo ngita na kũrahũrwo ndarama agoka gũkũ mũndũ ũcio gũkũ nĩkuo gwake na nĩkuo kwao nena cia kũndũ gũkũ na nĩ abataranĩtie kũndũ gũkũ ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ twĩ tofauti mũndũ okire kuma njĩra ciake mabata make mahoya make kũrĩ wĩ ngatho-inĩ ũrĩa ũracokia ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ amuonekanĩire ithuothe tũhana andũ acio maikarĩte bengi ndũkanatheke mũndũ ndũkanarore mũndũ ũngĩkona mũndũ karatũ nĩ gathiĩ nĩ gacomora kĩara ndũkae kũmuorotera ũguo ũngĩkona mũndũ zip ti hingĩke na thutha ndũkae kwaria tondũ marĩa hehengete no gũkorwo ona matingĩmwĩtĩkĩria atuĩke wa kũhinga zip ona ndaramenya kana nginya zip ĩyo nĩ hingũku nĩkĩ tondũ abembanĩtie akuanĩtie na noĩ oka arekia gũkũ ihoya rĩake hatirĩ nganja no rĩgũthira
kuri ihoyo kurehe ririkirire narua ngai akuigue narua kuri ihoyo rehete we mucokerie na nduri uramenya kuri ihoya uri guikaikara ngai eterere ogimare todo age kuhe kina ta mwana reke huthire kana tona turi atwa mutungatiri ta gaka kanyite haha kana gaka no gatinde gagiguthumbura ukagurire thwiti ya muti no ne kari thie kanene heta gaka kena pink gatire hinde kari gwetia thuti ya muti gakinya ta gaka uyu riu no wagwetia yogati na akioria no wagwetia thwiti ya muti uria no umune yogati no tondu ndo yogati ina goro gukira thwiti ya muti amiguithanie eterere thwiti ya muti ona ithue thiini wa kiroho kuri amwe twi thwiti-ini ya muti na ndungitugurira yogati tondu tutire turagimara tukinye akunywa yogati no twithie tutigane na yogati tugimagimare tuhote gwetia mugunda tondu mwanake waku wa miaka 30 ndangigwetia thwiti ya muti ndangigwetia yogati no agwetirie kiea nigetha ake na agie na family kogwo ithuothe nginya spiritually tukihoya ni tutiganite waigwa mundu tari o mumumu aroiga ndarahota wega tiga kuga uyu ndoi ti kumenya atoi ni atari arakinya haria we okinyite tondu we ringi wi kirathi kiu kiiga iguru mumirerie no murute omuonie riu wakinya thwiti ya muti no uriuka haha no uriuma haha no uria babatira ni tutigithanitio ungi nake ona ageragia gutumura kanua ndangihota gutumura tondu ruo rurie na ruo ni runene ndangihota gutumura kanua gake na ni undu wa ruo ru ararira na ngoro we nawe ukona tatarahoya tari okwirorera arerorera andu. May God help us. Ni mahoya mariku urahoya ni mahoya mariku ukoretwo ukihoya kinya ihinda riri uikarite hau. Reke ituhoye. Thank you Mwathani ni undu wa kahinda kau warikia gutuhe ni twagutia na ni twagucokeria ngatho na itwambararia ritwa riaku Ngai uria tukuhoya rucini ruru Mwathani ta muthuri ucio wetagwo Aguri ni ati Ngai ungiona gatagati gaitu maundu matakinyanire maundu ma wara maundu ma maheni maundu mohinga maundu ma ukoroku mehia oro mothe muthamaki uritha tukite na tugaikara namo tuturaga gite-ini muthamaki uritha twiragwo muthenya na tutire twatiga ithe witu wa iguru tweka wa gutucuthiriria rito ringi turute revo-ini iria turi ututware revo-ini wengi ni tondu wi Ngai tuninire maundu maya Mwathani ithue no turemwo Pastor Lucy no aremwo na Bishop no aremwo no Ngai we gutiri undu ukuremaga tweka wa guturora tweka wa guthuthuria ngoro citu tweka Mwathani wa gutuhihinya wona kiria turagwetia na wana no rimu Ngai tweka wa gutuhe kiria gitwagiriire ni tondu wi Ngai mahinda macio mangi Mwathani twamaiga moko-ini maku na ni wega ini no tugini wa Yesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. kurendeka ihoya rieru tungata mweru Ngai oanie na aria agima mitugo yao Mwathani agocwo ti therũ kurendeka ihoya rieru ni tondu kwina kungi twanatetia Ngai tukariganirwo ni kumucokeria ngatho reke ngaribishe Gitau o ndagika nini na kia tutwarithie hau mbere. Karibu Gitau tondu tungata Ngai ni kinyite. Kurendeka ihoya rieru tungata mweru Ngai oanie na aria agima aithuke mitigo yake nyumba-ini yake nyumba ya Ngai yakirwe kirikayo ndari gatithio kithiirie mundu urasema kitani uroneka abonokio cokio kaone Ngai ni uguo. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Kevin Gitau na nihonokete Yesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngai amurathime na mwike wega na muturitie nyumba-ini yake. Ngai ni mwihokeku kuri aria mamwihokete. Ngai ni aiguagira andu ake tha na Ngai ni aturanaga na andu ake.
aria mathiaga na njira iria njagĩrĩru na iria nongereru nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma nĩ Ngai wa kĩhoto. Ngai arotũra amũteithĩtie na atũre amũmenyereire, arotũra amũhithĩte na atũre amwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi na matha. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, nĩ aiguagĩra andũ ake tha na nĩ ahotanagĩra andũ ake. Ndũkanorwo nĩ hinya rũgendo-inĩ, ona rĩrĩa ũragerera moritũ-inĩ ndũkanorwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa morĩtwo nĩ hinya. Ngai nĩ ahotanagĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Ngai ndatiganagĩria ũrĩa wake. Ngai nĩ arũagĩrĩra ciana ciake. Ngai nĩ atũranagĩria ciana ciake. Nĩ Ngai wĩhũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, o kuma tene ndarĩ areka gũtiganĩria ciana ciake. Nĩ ekaga andũ ake wega nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩa mamwĩhokete na kũrĩ arĩa mamwendete. Nĩ Ngai wa tha, nĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩtaĩ kũmũtũrĩra mũgĩe na hinya mũingĩ umanĩte na kũrĩ Ngai wa igũrũ, o we Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene na nĩ agũtũra amũhotanĩire. Mĩciĩ yanyu nĩ ĩkũgĩa na thayũ kũrĩa matarĩ na thayũ. Mĩciĩ yanyu nĩ ĩkũgĩa na gĩkeno kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno. Mĩciĩ yanyu nĩ ĩkũgĩa na riri kũrĩa riri ũiyĩtwo nĩ Saitani. Mĩciĩ yanyu Ngai nĩ ekũmĩohora kũrĩa yohetwo nĩ mũcukani. Ngai nĩ ekũmĩohora. Mũtige kwĩtĩkia Ngai ũyũ atĩ nĩ arĩ hinya. Ndũtige gũthangania, wĩhoke Ngai, no mwĩrĩgĩrĩre na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ ta ũrĩa Ngai endaga na ta ũrĩa abangĩte. We no wone kaikarĩte mũno, we no wone ta agũtiganĩirie, no ĩndĩ Ngai ndamũtiganĩirie, arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩwe ũgũkinyithĩtie nginya haha ũkinyĩte. Ti hinya kana ũhoti waku, no ĩndĩ tu nĩ Ngai. Nake Ngai ndekaga ta ũrĩa we ũrenda. Ngai endaga gũgũtwarĩrĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa nũngĩrĩru, nĩ tondũ nĩ Ngai ũbuataga mĩtaratara, ndekaga kũringana na mũndũ. We no wĩcirie kũringana na meciria maku, no meciria ma Ngai matingĩigananio na meciria maku. Ngai nĩ Ngai wonaga kũraihu. Ngai nĩ Ngai wonaga maũndũ me kũraya. Ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gĩa na hinya mũingĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ngai ndarĩkĩtie nawe, arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩkĩ wakĩũrwo nĩ hinya? Nĩkĩ wakĩũrwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ndũgĩe na hinya mũingĩ, ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai wĩ hinya, Ngai ũtatoragio. Ndũkone kĩũndũ kĩrĩa kĩ mbere yaku wage kuona Ngai. Teke one Ngai atĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe. Nĩ atĩ atangĩhota gũgwĩkĩra, nĩ atĩ atangĩhota Ngai ũyũ. Ngai ũyũ ahotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai wahonokirie ciana cia Isiraeli agĩcikombora kuma bũrũri-inĩ wa ũkombo, agĩthondeka njĩra handũ hatarĩ na njĩra, monete gũthira, makoria hihi watũrutire Musa, watũrutire kũrĩa, ũtũrehe tũkuĩre gũkũ nĩkĩ? Nake Ngai akĩra ndungata yake Musa, nĩkĩ ũnyitĩte na guoko? Musa akĩra Ngai, ndĩna gathanju. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya gathanju kau na igũrũ na nĩ ngũtura njĩra kũrĩ andũ akwa matarona kagũtarĩ njĩra. Githĩ we nĩkĩ ũrona kagũtarĩ njĩra? Githĩ Ngai ndarĩ hamwe nawe? Nĩkĩ akũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ? Ti gũkũherithia arakũherithia, no arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ndũkorwo nĩ hinya, gĩa na hinya mũingĩ nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũhotani. Ndũkarwo nĩ hinya, ndũkorwo nĩ hinya, gĩa na hinya mũingĩ ũraumanaga na kũrĩ Ngai. Na nĩ ũkuona ũhotani wake, nĩ ũkuona Ngai ũrĩa ekaga. Ngai ekaga ũndũ ũrĩa mũndũ atangĩciria kana no eke. Ngai ekaga ũndũ ũrĩa ũtangĩoneka ũtangĩhotekeka, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ciama. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta ũyũ. Ithe tiwe mwene thĩ ĩno, ithe tiwe mwene indo ciothe, githĩ ti Ngai mũnene? Nĩkĩ kĩngĩkĩra Ngai ũyũ witũ? Nĩkĩ kĩngĩkĩra Ngai ũyũ?
Ngai uyo mwene indo ciothe rungu rwa iria nĩ gwake igũrũ na thĩ nĩ gwake kĩndũ kĩrĩa kĩothe kĩrĩ gũkũ thĩ ĩno nĩwe wombire onawe ũrĩ mũhiano wa Ngai na ũmbĩtwo nĩ Ngai igũkĩũrwo nĩ hinya atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgĩe na hinya wĩhoke Ngai wĩrĩgĩrĩre Ngai na Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe nĩ ihinda rĩngĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na tũigue Ngai ũrĩa arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 125. Thaburi namba cia gũtara nĩ 744. Twakinya hau Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega kĩtũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ati arĩa mehokete Jehova matarie ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gũtũũra gĩa gũtũũra o nginya tene. Ati kiugo kĩa Ngai kĩratũruta atĩa ati arĩa mehokete Jehova matarie o ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gũtũũra gĩa gũtũũra o nginya tene. Mwĩhoko witũ reke twĩhoke Jehova we wiki owe Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wona twamwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ tũkenyenyeka ona makũmbĩ moka matariĩ atĩa gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na kwenyenyeka nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa twĩhokete nĩwe mwene hinya wothe niwe mwene ũhoti wothe na rĩrĩa twamwĩhoka nĩ tũĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũtorio nĩ tondũ nĩ aretũtoranagĩria na nĩ aratwaranaga hamwe na ithuĩ nĩ tondũ niwe mwene hinya ona ũhoti wothe. Ngai wa muoyo arogocwo. Ati ota ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwata rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ. No akĩigũra Jehova kiugo Jehova Ngai ithe witũ amatu-inĩ kĩraiga ota ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwata rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Ati Jehova atũraga amũrigicĩirie Jehova atũraga arĩ hamwe na inyuĩ nĩkĩo mũtarĩ mwathira nĩkĩo mwĩho mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya wanyu kana ũhoti wanyu no nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ hinya wa Jehova ũkoragwo ũrĩ hamwe na inyuĩ mũgĩthiĩ mũkiumagara ona mũkĩhũndũka hinya wake ũkoragwo ũmũrigicĩirie na ũrĩ hakuhĩ na inyuĩ ti hinya witũ na ti ũhoti witũ no ũndũ nĩ tha cia Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na amũtũũrie nĩ tondũ wa Ngai nĩ Ngai amwĩke maũndũ mega na maũtugi. God bless you. Kĩhĩtũkĩre na igũrũ cikaro ciaku nĩ theru we Ngai nĩ njagĩrĩru nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku arĩ we Jehova niĩ nĩngũikara wendo mba yakwa ya ihiga ũnjikaragie ũnyite na guoko otage gũikara na ndũkanareke thũ ciakwa ithekerere nĩnyoteire ũhoro waku mwega ma ota thũariga ĩgĩcaria gĩthima kĩa maĩ mega nĩguo ĩnyotoke kĩnjikũrũkĩrie he ũhoro wa mahumbĩra na itu rĩa ũthingu nyamũkĩrĩke ũndute mehia-inĩ ũremi no cuke nĩgĩa ciana tũmanyamũkane nawe Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni nĩho rĩmwe atheru makaina hamwe na arĩa
njikũrũkĩrie he ũhoro wa mahumbĩra na itu rĩa ũthingu nyamũkĩrĩke arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jehova mahananĩtio na kĩrĩma kĩu gĩa Sayuni gĩtingĩenyenyeka ona gĩathingire to hinya wa gũtũũra tene na tene. Twatea rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mwega na twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ hau watũkinyia kuma rũcinĩ Mwathani na harĩa baba witũ twerekera kĩgongona kĩa matu-inĩ tweneanĩte na kũrĩ we ta kĩgongona gĩa Theophilus Church rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkaribisha ũtatũ waku mũtheru kũgerera ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ tũkĩrirĩria mũthamaki wa thayũ kĩrĩa ũkũrekereria baba gĩtwagĩrĩre mũthĩnjĩri tũkĩrekereria na kũrĩ we kĩgongona kĩa mawohori ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa muoyo gĩtigatũtigĩrĩre kuma rũcuĩrĩ nginya kĩara gĩa kũgũrũ Mwathani tweneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũtungataga na ũtungata wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Rwĩmbo namba 458 tutongorio nĩ wa Maureen tũgĩthiana mbere Ngai amũrathime kũrendeka ihoya rĩerũ 458.
twagutia muno na twakwambararia muno twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ndaria kirathimo iguru ria tungata uria urikitie kuhituka na uria urikitie gutungatwo ni ndungata na ngombo cia wira waku kiria mahandite kiega reke magethe kiria mahandite gia kirathimo reke magethe Jehova Ngai kigongona kia matu-ini gutiri mbeũ ituraga tĩri-inĩ yothe no ithundukaga na ikamera ritwa riaku rirogocwo ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo kuri aria mari TV-ini ndaria kirathimo kuri aria othe mari mwena-ini wa online ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume na ndetikia wi Ngai iguru ria maundu mothe ndetikia wi Ngai uhotanaga ona wi Ngai wikaga maundu manene ni thengio ni gututuria muoyo ni thengio ni gutugitira ni thengio ni uhotani waku ni thengio ni tondu wa hinya waku tutiroi mwathani no utukinyirie mwaka uyu haha nikio twambararia moko maitu na iguru twiga ni thengio Ngai ni thengio muriithi uritha ni thengio baba kigongona githeru ni thengio we uiguaga tha ritwa riaku rirogocwo utugine waku no hotani-ini waku na ni wega-ini na utugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe sana. Mutigiokoke haha mbere hanini ite ici itiga wikara ci empty that is angĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtirĩ mũndũ ũgĩikarĩre kei tũikare thĩ na tuhumburie page number 1391 1391 muthenya wa umuthi ni muthenya mwega tondu Ngai ni atukinyeirie guo na agatukinyeria guo na gikeno na thayo na ngakena ni kumuona mwena riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutieciritie ta tungikinyia mwaka uyu haha no tugukinyitie ni tondu wa tha cia Ngai ona ni tondu wa wihokeku wa Ngai ona ni tondu wa hinya wa Ngai. Ndirenda tuthome kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi
na nĩ Judasi ti ũrĩa woragithirie Jesu kana ũrĩa wendirie Jesu, nĩ mũrũ wa nyina na James kana Jakubu. Jakubu nĩwe James na gĩthũngũ, ndũkanae kũhĩngĩcĩka. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Githĩ mũtiona nĩ atarĩria wega, tondũ akiuga nĩ Judasi Mũisikario, we no ũthome ibuku rĩu, ona no wende kũigua ũhoro ũcio. Tero ũcio mũriganĩtie, ũira nĩ mwega na gwĩtambũrũkia wega nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Toguo Judasi areka atĩa? Rĩu githĩ nawe ndwahũmũka tondũ wamenya ti Judasi Mũisikario? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo, mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Ta kururĩra hau, andũ arĩa na arĩa marandĩka maandĩke andũ arĩa nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe, na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ugai amen. Nĩngũcokera rĩngĩ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre ti Judasi Mũithikariota. Nĩ Mũithikariota nĩ kuga nĩ mũithiomi ciene, mũici wa thiomi. Ndika nĩ ũrĩ weciria ũguo. Ti Judasi mũici Kariota, laini ya Jehova, Kariota, Kariota, Kariota. Bwana asifiwe sana. Ugo ti Judasi ũrĩkũ? Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo, mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, na magaikaragio marĩa Jesu. Ingĩrirĩria mwaka ũyũ wa 2026, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia 2025, ũgĩe na ũira mwega, no tarĩrie we wĩũ, no tuĩke wa gũikaragio na wendani ũrĩa umaga. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga, no wendani ũyũ ndumaga kana ndũikaragia mũndũ wĩ nja ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wendani ũyũ ndũikaragia mũndũ wĩ nja akiuga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ũroiga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũngĩikario na wendo ũyũ wa Jesu Kristo, nĩ ũtoranagia maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũtoranagĩrio maũndũ maingĩ mũno. No mũthĩ ndĩrenda twarie na tũcire, tũmenye kũrĩa tũteagĩra makinya, tũkaga gũikario nĩ Jesu Kristo, tũkaga gũikario nĩ wega wa Ngai, na tũkaga gũikario nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Rĩrĩa ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, nĩ ndĩraroraga ngona mwĩrĩ ũcio waku nĩguo wĩhĩtagĩria, meciria maku nĩmo makũhĩtagĩria, rũrĩmĩ rwaku nĩruo rũkũhĩtagĩria, mwĩrĩ ũcio waku nĩguo ũkũhĩtagĩria, ũkaga gũikario nĩ wega ũrĩa umĩte kũrĩ Jesu Kristo. Tondũ Jesu witũ ũrĩa twendete tũmũrĩaga na mĩromo, no ngoro ciĩ kũraihu nake. Kanitha kana kĩgongona-inĩ tũkaga ta mũtugo, tondũ nĩ gũkĩire
na rĩngĩ ndũrĩ kũndũ gũthiaga. Mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ tũwĩkaga ta mũtugo, tondũ nĩ tũreka ũndũ nĩgetha tũkenie andũ, na nĩ tũreka ũndũ tũkenie kĩrĩndĩ. Wendani ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo ti wa mũtugo, no ithuĩ tũikaraga mĩtugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ igũrũ rĩrĩ twaragia ũhoro warĩo rĩgũcenjia, na kũrĩ andũ aingĩ mũno megũconoka, kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuga ũguo tiguo ngwĩcirĩtie, noguo tiguo ngwendaga, ũguo harĩ na ũrĩa ũrenda. Ũndũ wa gũcenjio nĩ igũrũ tũbatiĩ kũũkenera ithuothe. Ũndũ wa gũcenjio nĩ Ngai tũbatiĩ kũwamũkĩra. Ayubu akĩarĩria mũtumia wake akĩmwĩra, anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki. Ũndũ ũracenjio nĩ Ngai, wĩ Ngai-inĩ ndũngĩteta. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũragarũrwo nĩ igũrũ, wĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai ndũngĩnegena. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Nĩ andũ aigana metĩtwo? Nĩ andũ aigana mathurĩtwo? Ona wathiĩ irabu-inĩ ũgũkora makiuga nĩo matiga, wathiĩ ũgo-inĩ ũgũkora makiuga nĩo matiga, woka kanitha-inĩ ũgũkora tũkiuga nĩ ithuĩ. Ta njĩrai matigari meha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ arĩa metĩtwo nĩ arĩkũ? Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ arĩkũ? Mwenao rĩu haha nĩ mũndũ arie mũthurĩtwo no na mwamũrĩtwo no. Bwana asifiwe sana. Taruta ũira wa ngoro yaku, nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. Bwana asifiwe sana. Nduge na hinya, nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo, na nĩ niĩ njĩtĩtwo, na nĩ niĩ nyendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiwe wĩtĩtwo nĩ niĩ. Ta mũgũtha gũthiĩ ũmwĩra, na ndarũthĩrĩria ndona ndĩmwĩte gũgũkĩra we na ndũkũngia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti inyuĩ mwĩtĩtwo nĩ niĩ. Haleluya. Na niĩ nĩ niĩ nyendetwo nĩ Ngai. Ndĩrekaga mathabu mũthenya wa ira, ngona last year nginya rĩu ira nĩ ndĩrahũthĩire gũkorwo ndete makĩria ma kĩndũ milioni 20 kana 23, no ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ĩtacokete. Ũguo ti inyuĩ mwendetwo nĩ niĩ, ti inyuĩ mwamũrĩtwo. Nĩ tũkũgĩa na ũira mwerũ, tondũ ithuĩ tũkũruta ũira ũkĩrĩte wa Jakubu. Tũkũruta ũira thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda, na tũmĩre nĩ niĩ njĩtĩtwo, na indo ciakwa ti indo cia kũhurunjũka, maũndũ makwa ti maũndũ ma kũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Hinya wakwa ti hinya wa kũhurunjũka.
ndina uira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ngikorwo wi mwite na turathie iguru rimwe onawe kiria giaku kiurite ni ndiragitia muthenya wa umuthe. Bwana asifiwe sana. Kiria giaku kihurunjukite Ngai arogikira moko-ini maku. Iyo ni twari na guka wanyu, twari na guka guo na kijira ndimugeithie. Bwana asifiwe sana. Nimukwamukira ngeithi cia guka? Ugai amen. Ngikora turaruta uira umwe, na ngikora turaria rwario rumwe, ndamutaririe rugendo uria ruthiite na uria ruhana. Nimonanagio na Paulo, riu mwathie kuria kwa akura ri mwerirwo atia twaheirwo tubuti to kwari hindi ya he rugendo ruru ri acenji aria mutwaranite nao Biblia metaga acenji, ni eti kurumana ndirarumana. Acenji acio ri ni mangiratuonirie thina. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni atuhonoketie moko-ini ma acenji ariku? Aranjira atiri ika turatwara no ndu umwe. Bwana asifiwe sana. Na turakiaria maundu maingi, aranjira ndimugeithie. No ndiroiga atiriri, angikorwo Ngai aramwikira akanjikira ri, ona inyu mutigikirwo ni Ngai o uria mundu erirĩirie. Angikorwo aramukira ngamukira ri, ni tondu wa wathikire, ona inyu mutigiathike na mwendwo ni Ngai na mwamukire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Wendani uria umaga kwi Ngai utarie atia? Ukwenda kumenya atia Ngai ni akwendete? Ukwenda gutahukwo atia ati Ngai ni akwendete? Ukwenda gutahukwo atia ati Ngai hamwe nawe? Ungikorwo wi thiini wa Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana, uyu wendani na hinya ni ire iguikaragia, na thayo na gikeno ni ire twaranaga hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria imoigue na munyite wega ati na magaikaragio mari a Jesu, uri ikaragio uri mwana wa muthamaki, uri ikaragio uri mwana wa uhotani, uri ikaragio uri mwana wa kwaga kunyaririka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati na nie Judas ngombo ya Jesu Kristo, muru wa nyina na Jakubu, ngwandika marua maya makinye kuri andu aria metitwo. Marua maya ni magukinyirira muthenya wa umuthi, tondu niwe wititwo muthenya wa umuthi, niwe uthuritwo muthenya, niwe wamuritwo muthenya. Bwana asifiwe sana. Na nio aria mendetwo na wendani uria umaga kwi Ngai ithe. Wendani uria twendetwo naguo ni Ngai ariu na aria ithe witu ni munene, ona ndungitaririka. Amwanyu haha ona matiui bei ya Panadol kana mara moja. Ucio ni wendani wa Ngai, no ucio ni wendo wa Ngai. Amwanyu mariaga na magatigia, ucio ni wendo. Amwanyu mwaka ni wathira na nduingateirwo mwana cukuru, ucio ni wendani. Tiga mwitio. Wendo ucio guikaritie ti waku, ona ti wa nyumba yanyu, ni wendo wa Ngai.
wendo wa Ngai tũngĩtua kũũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendo wa Ngai tũngĩtua kũũtarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ wendo mũnene. Tatara kuma Januari twaruga mwaka, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtare rũgendo rũrĩa ũrehanĩte na Ngai, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtara maita marĩa ũtĩrĩte kanitha na marĩa ũtĩrĩte monthly prayers. Ndũkariganĩrwo wone nĩwe ũragiria wendi wa Ngai ũkinyane, tondũ ũrĩa gwathanĩtwo ndũhingagia. Nigetha wendi wa Ngai ũkinyanĩre no nginya wathĩki ũkorwo wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ihoya ndĩrenda tũrũgame tũhoe. Ikamũtana igũrũ rĩa ndoiga. Hallelujah. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie moko merĩ. Ũmũnyite ũguo no mũrore wega, ũmũtue prayer partner. Na hatikage mũndũ tekũnyita mũndũ no niĩ, tondũ inyuothe mũkĩrĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio wega ũmwĩre, mũrata wa Ngai, ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai mwaka wa 2026. Ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũroingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ũcio thayũ nĩguo ndagwĩtĩria mwaka wa 2026. Ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ta mũheherere gũtũ-inĩ ũmwĩre, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũrata wa Ngai, ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ona arĩa marĩ YouTube twamwĩra atĩrĩrĩ mũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ona arĩa marĩ TV-inĩ mũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũiguĩrĩre tha wĩra-inĩ ũyũ. Tũiguĩrĩre tha indo-inĩ citũ. Tũiguĩrĩre tha tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Anĩrĩra na mũgambo mũnene, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke maũru ona marĩkũ ma 2026 matũkinyĩrĩre. Ndũkareke wonje wa 2026 ũtũkinyĩrĩre. Ndũkareke mĩrimũ ya 2026 ĩtũkinyĩrĩre. Nĩ twarega gĩkuũ 2026. Tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ thayũ. Tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha mwene wendani mũnene. We nĩwe wendo mũtheri. Tũiguĩrĩre tha. Twende tu no tũiyũkie ũguo tũtariĩ. Ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro rĩa kũiguĩrĩrwo tha. Mwaka wa 2026 kuma Januari 1 nginya mwaka ũgĩthirĩrĩkĩra, no tũkaruta igongona ta rĩrĩ rĩa gũkwĩra nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ tũhang'ĩte mũthenya na ũtukũ, no tũiguĩrĩre tha Ngai. Ũtũhũthĩrie mĩhang'o ĩno
na tukihanga mihango eno ekorwo na umithio tuiguirire tha biacara-inĩ citũ tuiguirire tha mawĩra-inĩ maitũ tuiguirire tha biacara-inĩ citũ no tuiguirire tha indo-inĩ citũ tuiguirire tha ũtungata-inĩ witũ twagũthaitha tuiguirire tha twagũthaitha tuiguirire tha Ngai etĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai etĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai etĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ arata Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ tũrĩ arata aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya kũiguĩrĩrwo tha mwaka wa 2026 mwaka ũcio wĩ wothe Ngai tũiguĩrĩre tha no twarane hamwe na ithuĩ nĩ twarega gũtuĩka acehia mĩthabibũ ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũgũtuĩka ene mĩthabibũ thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda ĩkĩiguaga na ĩtekũigua tũtikũnyarirĩkĩra mĩgũnda-inĩ yene tũkũnyarirĩkĩra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩ itũ tũkĩgetha thabibũ iria tũhete tondũ wĩtagwo Ngai mũrathimani tũiguĩrĩre tha mwaka wa 2026 twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai mwaka wa 2026 wĩ Ngai nĩ waiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha nĩ waiguĩrĩra athuri tha nĩ waiguĩrĩra atumia tha nĩ waiguĩrĩra anake tha ona airĩtu na ciana nyinyi twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe magongona-inĩ maitũ mothe tũiguĩrĩre tha Ngai maciaro ma mbere ma mwaka tũiguĩrĩre tha Ngai first fruit ya mbere ya mwaka tũiguĩrĩre tha Ngai icunjĩ cia 10 tũiguĩrĩre tha igũrũ rĩacio magongona ma ngatho tũiguĩrĩre tha igũrũ rĩamo mĩhothi ya kwĩyendera tũiguĩrĩre tha igũrũ rĩayo Ngai wĩ Ngai Ngai nĩ ũrĩ hinya Ngai nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha magongona-inĩ maitũ tũiguĩrĩre tha maruta-inĩ maitũ tũiguĩrĩre tha ũtungata-inĩ witũ ndũkareke wĩra ũyũ tuo wa tũhũ nĩ caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya kũiguĩrĩrwo tha na nĩ twetĩkanĩria tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church atĩ nĩ watũiguĩrĩra tha Ngai nĩ waiguĩrĩra ciana citũ tha nĩ waiguĩrĩra mĩciĩ itũ tha nĩ waiguĩrĩra biacara citũ tha na nĩ watũhe ũgitĩri ũrĩa wa ma tũiguĩrĩre tha ũtũhe ũgitĩri ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho na ithuothe tuge ĩra ũcio mũriganĩtie wĩ mũiguĩrĩre tha kei tuikare thĩ Bwana asifiwe sana haleluya kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi mũrũ wa nyina na Jakubu raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ mũroiguĩrwo tha na mũingĩhĩrwo
ona Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitio muri ati turanagia kinyumba-ini ya Ngai nigetha uiguirirwo tha no nginya ukorwo wi mundu wi nawe nigetha uiguirirwo tha ni Ngai no nginya ukorwo wi na tha na mundu ucio murigane muroiguirwo tha ni Ngai na muingihirwo ona ki. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo hũthũ mũno, nĩ ciugo hũthũ mũno. Toya karamu na karatathi unyandĩkĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa ũingatĩte kanitha mwaka ũcio, wĩhĩte uge nĩ ngũmagĩra, nĩ ngũmacokia nyũmba-inĩ ya Ngai. Toya karamu na karatathi kana ibuku umenye ni ngoro cigana ũthinĩkanĩtie, nĩkĩ ũhurunjĩte. Niĩ ndĩrekire mathabu makwa mothe ira, ndĩrakorire mbeũ nyingĩ handĩte nĩ njega nĩ 95%, ũguo ngwĩtĩo tũtano tu na kũgwa nĩ kwanja, tondũ ũngĩkorwo wĩ perfect maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire 95% nĩ handĩte ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo na kũgetha nĩ batie nĩ kũgetha. Niĩ ndibĩrĩte mwena wakwa, onawe toya ibuku na karamu wandĩke mwaka ũcio ndabĩrũki. Na tondũ mũbĩraga kwaga kũrĩkia manyũmba, mwandĩkaga kwaga kũrĩkia manyũmba, mũkandĩka kwaga kũrĩkia kũrĩha maploti, tandĩka ũtungata wa Ngai ũbĩrĩte ha. Nĩ njũĩ rĩu andũ nĩ magĩrĩirie kwandĩka resolutions cia 2026, gũcenjia ngari magũrũ, gwĩka maũndũ marĩa me maku. Wĩra wa Ngai ũbangĩire atĩa? Mwaka ũcio ũrutĩte wĩra wa Ngai atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩratarire kũrĩa momorete wĩra wa ndaimono, na ndĩrakora nĩ ngeretie we ndiagĩte kĩndũ 55%. Bwana na ngona nĩ hinya wa Ngai. Ndĩra Ngai ũĩ na rĩkorwo ndagĩkinyia percentage ya iga igũrũ, na no ndĩrandĩkire haleluya kũndũ kũrĩa njinũranĩte. No nginya wandĩke maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa njarĩtie no horeri no ndĩrandĩki. Bwana asifiwe sana. Mũroiguĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Wendani ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Na wendi wakwa nĩ mũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta kũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Thayũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waiga mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Wala mwale wa ithe witũ ũkiuga atĩa, tondũ Jesũ
Jesu aroigania ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũ we kana ũrĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku we waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku oro mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiganio ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũ we kana ũrore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku amen mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ũtungata-inĩ ũrĩa mũratungata mũroingĩhĩrwo nĩ thayũ na mũiguĩrwo tha nĩ Ngai onaguo wendani rekei ũkorwo ũrĩ thĩinĩ ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wanyu Bwana asifiwe sana haleluya tarora mũndũ ũcio mũri nĩ mwendanire nĩ mwaranĩirie na ng'ania
uria mutaranagiria ni wamurekeire niki andu a Ngai hau uguo niki atumia mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tamurie ni mwatigire kunyararana. Hallelujah. Wendani niguo ndaria thiini wanyu na thayo niguo ndaria thiini na muiguirirwo tha. Bwana asifiwe sana. Ngai aro confirm kiugo giki thiini wa kigongona-ini giake. Muiguirirwo tha ni Ngai, no ngiiguirirwo tha ni Ngai maundu manene nimekikaga. Kuria Ngai aiguirira andu ake tha ni uhotani woneka, ni hinya wa Ngai woneka. Bwana asifiwe sana. Waiguirirwo tha ni Ngai wi murwaru Ngai agakuho. Waiguirirwo tha ni Ngai wi muohe Ngai agakuoho. Waiguirirwo tha ni Ngai wi muhutu Ngai agakuhunia. Tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa raini ya gatatu, endwa akwa hindi iria ndirerutanĩirie na kĩyo gĩothe kumwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa twagwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai nĩ Ngai. Judasi akoiga nĩ erutanĩirie mũno na kĩyo gĩothe kwandĩkĩra andũ a Ngai ũhoro wa ũhonokio. No ũndũ ũyũ makĩrutana atũmwo Mwathani maũrutanaga magwatĩirie mategwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa ũhonokio nĩ ũrutanwo nĩ mũndũ wothe ũraũrutana agwatĩ. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Mwania rũciaro rũrũ rwa mũrũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro rotũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũrama kũhutia ũrama na kũrũĩrĩra. Angĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩngorotea na rĩangĩendani, angĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro rotura na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũrama kũhutia ũrama na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro rotura na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũrama kũhutia ũrama na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ithuĩ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro roture na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũrama kũhutia ũrama na kũrũĩrĩra. Ndaunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihia Bwana ikĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na
na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithia na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa aroetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, akĩngoro njega harĩa ngĩendani, akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa aroetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa aroetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro amana kũrũĩrĩra.
angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ndamuhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithia ũnjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa mwathani Jesũ na mũrute thĩinĩ rĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra akĩmaunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩkorwo njega na rĩangĩ wendani angĩmeciragia nĩmekũingĩrĩrio ithima cia mothe Jesũ nĩahunjagia angĩmaunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩkorwo njega na rĩangĩ wendani angĩmeciragia nĩmekũingĩrĩrio ithima cia mothe Jesũ nĩahunjagia angĩmaunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩkorwo njega na rĩangĩ wendani angĩmeciragia nĩmekũingĩrĩrio ithima cia mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra ũnjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa mwathani Jesũ na mũrute thĩinĩ rĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũithĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro
uingie wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makujolo amana kũrũĩrĩra hunjia yuara ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoe na ngwatanĩro ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makujolo amana kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata ũrĩre nĩo rũciaro rũrũ rũrũmu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Rwakĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro atũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makujolo amana kũrũĩrĩra. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ tũhotithie gwĩka ũrĩa ũrenda, tũhotithie tu kũhunjia ũrĩa ũrenda. Nĩ twanahunjia nĩgetha tũtemane, nĩ twanahunjia nĩgetha tuorotane, nĩ twanahunjia nĩgetha tũnyororanie, no tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ twanahunjia twĩna lengo fulani, no tũtianahunjia nĩgetha andũ mathiĩ muoyo-inĩ. Eheria ũndũ ũyũ thĩiniĩ witũ, eheria ũndũ ũyũ thĩiniĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twanahunjia na arĩa twendete tũtekwenda andũ angĩ mahunjie. Nĩ twanorota arĩa tũiyũkanĩtie, no reke ũhonokio witũ ũmenywo nĩ andũ othe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera Ngai. Kũrĩa twananyũrũria wĩra waku tũrekere, kũrĩa twanaruta wĩra waku na ubaguzi tũrekere, kũrĩa twanorota arĩa marĩ aitũ tũrekere, kũrĩa twanathinĩkania twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere. Nĩ tũkũhunjia ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, nĩ tũkwĩrutanĩria mũno na kĩo gĩothe gũkinyia mbeũ ya ũhonokio kũrĩ athuri, gũkinyia mbeũ ya ũhonokio kũrĩ atumia, gũkinyia mbeũ ya ũhonokio kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgwatanĩire hamwe, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũnyitanĩire hamwe. Morutani ma wĩtĩkio nĩ tũkũmarutana. Ngai kĩgongona kĩama marĩa matigĩirwo andũ othe arĩa amũre. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ ithuĩ wamũrĩte, nĩ ithuĩ ũthurĩte ihinda rĩrĩ, nĩ ithuĩ worotete ihinda rĩrĩ, no tũtiragũtĩithia, tũtirakũgocithia mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai meciria mathũku, tũrekere Ngai meciria mahagaigu. Ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu, mwaka ũyũ wothe ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu. Nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩgũtĩithia. Nĩ tũthinĩkanĩtie ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ingĩ ngoro ciao irakwanĩria werũ-inĩ, ingĩ iragũkaĩra irĩ na ruo, nĩ tondũ wa gũtihangio kũrĩa itihangĩtio. We wohaga nguraro, we ũragurarire nĩ tondũ wa ngoro ici. Twagũthaitha ũtũrekere, harĩa tũhurunjĩte nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Tũtikwenda ũhurunje mĩciĩ itũ, tũtikwenda ũhurunje ũtũũro witũ, tũtikwenda ũtũhurunjĩre ciana citũ nĩ tondũ wa kwananga wĩra waku Ngai. Nĩ twahoya ũtũrekere Mũrungu ũrĩ tha, nĩ twahoya ũtũrekere Mũrungu ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera, nĩ twanarĩa metha-inĩ ya andũ arĩa aganu, ũtatũtũmĩte kuo. Nĩ twaneka maũndũ matangĩgũtĩithia, no tũrekere Ngai, tũrekere we mũigua tha, tũrekere we mũigua tha. We Ngai ũhonokanagia,
ũhonokio ũrĩa tũkwaria nĩ waku tũgwatanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ twanokanĩrĩra Mwathani nĩ twanorotana Mwathani no twagũthaitha ũtũrekere ũraririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhurunja njiarwa citũ nĩ tondũ wa kũhurunja ũhonokio waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani ngĩkwĩra tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya eheria ruo rũrũ Mwathani ũrona kĩgongona-inĩ eheria gũcakaya gũkũ ũrona kĩgongona-inĩ ngoro iria iranĩria werũ-inĩ nĩ ũraciona arĩa marakoma makehumbĩkania na mĩrengeti makarĩra nĩ ruo no ũramona arĩa Ngai kĩgongona kĩama magĩte gũthikĩrĩrio no ũramona arĩa mathikĩrĩirio makĩgũthũkĩrwo no ũramona arĩa twathinĩkanĩrie na njĩra ya ũru no ũramona nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha nĩmĩ ici citũ nĩ ikwagĩra nĩmĩ ici citũ nĩ ikũgĩa na anointing yarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twagũkaĩra ũhonokio ũyũ waririo nĩ Judasi nĩ kiugo gĩaku gĩtheru nĩguo gũkinyĩra athuri nĩguo gũkinyĩra atumia nĩguo gũkinyĩra anake nĩguo gũkinyĩra airĩtu na ciana cia ngenge iguĩrĩra athuri aya tha roho wa ũgũta ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ witũ nĩ twaũkararia roho wa ũgũta wa mahoya nĩ twaũkararia roho wa ũgũta wa kiugo gĩaku nĩ twaũkararia roho wa kwĩenda nĩ twaũkararia roho wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ twaũkararia we wĩ mwĩnyihia we mwene ũthamaki wĩ mwĩnyihia Jesu witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwĩnyihia nĩ ndagũtĩĩa mũno ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũcukĩire kĩgongona rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ndahera ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri nyambararĩtie moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra we nĩwe Ngai we nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ kenjagwo ho we wonekane ho ke athuri aya magwo ho no we wonekane ho ruta wĩra hamwe na ithuĩ tũiguĩrĩre tha Mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai ũratũcukĩra maũndũ manyinyi mũno gũthinĩkania ngoro cia atumia gũthinĩkania ngoro cia athuri gũthinĩkania ngoro cia airĩtu gũthinĩkania ngoro cia ciana tũrekere Ngai kĩgongona kĩama tũrekere Ngai kĩgongona kĩa igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha tũrekere ndaregana na ũnabii wa maheni ndaregana na ũnabii wa mathara ũnabii ũtoimanĩte na kũrĩ we nĩ ndaũkararia ndaregana na ũnabii wa mũndũ ndaregana na ũnabii wa ũmũndũ rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai nĩma mwaka ũyũ nĩ ũtũcukĩire maũndũ maingĩ no rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha gũtirĩ ũndũ twagĩte gwĩka mwega ũngĩgũtĩithia ũndũ ũrĩa twĩkĩte mwega tũrathimĩre guo no tũrekere nĩ tondũ waguo tũrekere tu nĩ tondũ waguo tũrekere tu nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mwega twĩkĩte twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra tũrekere Ngai ũhonokio witũ ndũmenyetwo nĩ andũ othe nĩ kũrĩ andũ mena nganja na maguta marĩa tũitĩrĩirie githĩ matigĩte nganja namo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ tũrekere Ngai nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie maũndũ maritũ tũrekere Ngai nĩmĩ citũ nĩ cionekete njukũ-inĩ nĩ cionekete gũthinĩkania-inĩ nĩ cionekete rũthũro-inĩ tũrekere tu Ngai tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ tha tũrekere we Ngai mwene thayũ roho waku ndũkareke agirĩke rĩngĩ roho arĩ na maithori kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ruo na kĩeha Ngai ndũkareke gĩtũcokerere ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndũgatũthinĩkanie mũrĩithi ũrĩ hinya ndũgatagarare mĩciĩ itũ ingĩra kuo tũrathime no twambararie ndũgatagarare kĩgongona gitũ tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya
turirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũtiĩkĩte maũndũ tu ma gũgũtĩithia nĩ tũconorithĩtie ũhonokio nĩ tũconorithĩtie ũhonokio nĩ tũconorithĩtie kiugo gĩaku no nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha kũrĩ andũ makuire ngoro nĩ tondũ witũ tũrekere Ngai kũrĩ andũ magire thayũ nĩ tondũ witũ tũrekere Ngai kũrĩ andũ marĩ active members no nĩ matiganirie nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ tũrekere Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ tũrekere Mwathani ũhonokio ũyũ reke ũkinyĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩtwa rĩaku rĩrogocwo githĩ ndũtũcokeirie indo citũ githĩ ndũnjokeirie kĩrĩa kĩnjĩgie rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya nĩo magitĩrĩte mĩrimũ-inĩ andũ aya nĩo mahotanĩire maruo-inĩ nĩo mahotanĩire mathĩna-inĩ mũthenya ta ũmũthĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩguo ndatangathirie ũhoro wa maciaro ma mbere na makĩigua na makĩnyita aingĩ ao nĩ magethete aingĩ ao nĩ maiguĩte aingĩ ao nĩ mamũkĩrĩte nĩ thengio nĩ tondũ wa nyũmba iria hingũrĩte nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa ndathimĩte nĩ thengio nĩ tondũ wa ngari iria nyamũrĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndirĩ ngari ya mũndũ ingĩharagania ndirĩ nyũmba ya mũndũ ingĩharagania ndirĩ mũgũnda wa mũndũ ingĩharagania ona arĩa manoiga ndanaharagania ndirĩ ndaharagania arĩa maneciria ta ingĩharagania ndingĩharagania nĩ niĩ ndĩciĩtĩtie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ona rĩu ndietigithĩria gwĩtĩria andũ aya indo ciao ndietigithĩria kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũthikagĩrĩria Ngai nyamũkĩria nĩ tondũ nĩ ũnyamũkagĩria nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩrirĩria andũ aya maikare mĩciĩ yao ngĩrirĩria andũ aya maikare manyũmba-inĩ mao ngĩrirĩria andũ aya magĩe na ngari ciao ndũkareke andũ aya mathomithĩrio ciana ciao nĩ community aya nĩo megwĩthomithĩria ciana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ thengiũ tatũ mũtheru nĩ thengiũ araika Ngai nĩ gũkorwo mũrĩ hamwe na niĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũrĩa ngoria nĩ mũgũthikĩrĩria na nĩ mũkũnjigua njiguĩrĩrai tha na mũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha ndũkareke mũthiro kana mwanangĩko wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai ndũkareke mũiyũro wa maĩ werekere kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa werekeire kwerekera thĩ ndũkareke mwanangĩko wa huho na ithingithia ciothe werekere kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa werekeire kwerekera bũrũri-inĩ nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa ndahitha athuri a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndamahitha na thakame theru ya gatũrũme ndahitha atumia a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja matikũnyitũkio nĩ mũiyũro wa maĩ matikũnyitũkio nĩ mũiyũro wa thĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũguũragia maũndũ marĩa megwĩkĩka we ũguũragia maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ we ũguũragia maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũhinga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na nengerana anake na airĩtu ona ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai wakwa magitĩre Ngai wakwa marekere mawĩhia na mawaganu mao marũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya marũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti marũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya indo citũ iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũcoketie kĩndũ na kĩngĩ ona aya indo ciao nĩ ũgũcokia kĩndũ na kĩngĩ ona aya nĩ ũgũcokia indo ciao kĩndũ na kĩngĩ twaihũria wendani kĩgongona-inĩ twaihũria ngwatanĩro kĩgongona-inĩ
ndwĩ tũthama nĩ ũgũtũikara ikuhĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama aria meciria-inĩ ma andũ aya garũra meciria mao ndũkareke meciria mathũku mahandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke meciria matarĩ ma Ngai mahandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke mawĩko maku magĩrwo kĩene tũhande mawĩko ma ũmũndũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha thengia mwĩtĩo thĩinĩ witũ thengia Ngai mwĩtĩo thengia mwĩtĩo thĩinĩ witũ thengia rũitho thĩinĩ witũ thengia rũmena thĩinĩ witũ thengia igenyo thĩinĩ witũ igenyo tũthengerie mũrĩithi ũrĩ tha gwĩciranĩria ũru tũthengerie rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria Mũrungu ũrĩ thayũ nĩ thengio nĩ kũnyamũkĩria ndakaya nĩ thengio nĩ kũrũthĩrĩria moko marĩa nyambararĩtie ona moko ma mũthĩnjĩri Ngai mũrawi ona kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo arĩa marĩ TV-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu arĩa mũrwarĩte ndaria kũhona arĩa muohetwo nĩ muohorwo arĩa marĩ maruo-inĩ nĩ muoima maruo-inĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu ndamuohora cioho ciothe cia ndamathia ndamuohora cioho ciothe cia ruo nĩ thengio thamaki wa igũrũ nĩ gũkorwo mũrĩ hamwe naniĩ ũtatũ mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyamũkĩria nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ithaithana rĩrĩ reke rĩgũkinyĩrĩre Jehova Jire we ũtuaga cira na kĩhoto we ũtuaga cira na kĩhoto we ũtuaga cira na kĩhoto twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai twanĩrĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tuoiga we nĩwe Ngai we wĩ wiki nĩwe Ngai nĩwe tũkũhunjia kiugo gĩaku nĩ tũkũreka ũhonokio waku ũmenywo nĩ andũ othe kũrĩa tũkũnyararithĩtie nĩ tũgũgũtĩithia kũrĩa tũmũcetie wĩra waku nĩ tũkũũtira wega arĩa tũhurunjĩte nĩ tũkũmacokia njĩra-inĩ ciaku arĩa tũthinĩkanĩtie nĩ tũkũmatirĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha thank you Lord gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ